ni moja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa hai kwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia hai kweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia hai kweli karamu iliyo bora, atuandalia hai kweli karamu iliyo bora. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tuta Eni nĩ rwĩmbo rwega nona andũ. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Ndĩ wa BBA tawe. Ici nĩ cia mabuku? Nĩ cia mabuku, ĩ. Ũhoro wa andũ kũinaga makĩhuragia rũkũngũ. Ndikana nĩ kanitha wa ribari. Ndonire mathiũrũrũka nginya tambira matua kũina rwĩmbo. Ĩ, he kaũndũ itoĩ kũrĩa na karokire hĩndĩ ĩno ya wathani wa mũthuri wĩtagwo wa ng'ombe. Oh, Hĩndĩ ya Archbishop. Hĩndĩ ya gaitho ndionaga maũndũ ta tondũ gaitho ntuaine. Actually, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mũico gũthiĩ kanitha wa Gaindi. Gũtirĩ kwauma hengenaia wĩ kũu? Aca, ĩhĩ. Ĩ. Ribari no akũhe tũrũgano. Ĩ. Matukũranaga rĩmwe na rĩmwe, no nĩ kanitha ũcio nĩguo wahũranĩire wĩyathi, ũtuĩkaga nĩguo watongoragia. No ndũĩ wathondeketwo mũthingi-inĩ wa gũkararia mũthũngũ. Ũrĩa mũthũngũ areka mageka mũgarũ. Ona rĩu matirũmagĩrĩra, meka mũgarũ. Rĩu kĩũria kĩrĩa ribari akanjokeria rĩ, kana nĩ mathamire kuma movement gũka thĩinĩ wa kĩũngano. By the way. Na tũgwetha. Na mataragwo marĩ kanitha gĩkurubu-inĩ kĩrĩa kĩa mainstream churches. But indigenous. Indigenous. Well, ũthoma tũgĩthoma rĩ, nĩ mataragĩrio ũhoro wĩgiĩ indigenous churches iria ciĩkuo. Na nĩ marĩ mĩaki tũribari njiguaga nĩ wa mwaki wa kana nĩ Yesu kana anga nĩ No ndũĩ ndĩrerigua anga nĩwe anga ũrũgamĩrĩire kĩgĩna. Ndaiguĩte agĩtwo vice chair handũ. Mũndũ mũnene Mũndũ kanitha-inĩ. Ĩ, kũrĩa rĩ. Nĩ mũnene. Ĩ, ribari rĩ, ribari nĩ abatiĩ gũthiĩ kanitha na thuti. Na Ngwĩciria nĩ athiaga na thu tondũ ona hĩndĩ arokĩte gwĩka nĩ kĩmũrĩ kũnyitĩra ndungata ya Ngai rĩ, arĩ na thuti na tai. Ĩĩ, rĩu no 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 nĩ wega ũmwĩre rĩu ya rendi nĩ ya power. Oh. Ndakũhũrwo nĩ rũheni. Mbere ndĩkũhe ũhoro ĩkire ũguo. Ĩĩ. Wathani wa Uhuru, agĩtuka thuti agĩcoka agĩkĩra tai ya rendi. Agĩcoka agĩthiĩ akĩrũgama no ũndũ ũyũ ũrĩa andũ methetaga handũ nĩguo mokanio nĩ kamera. One. Rĩu ta ici cia Gordon. Rĩu ndakĩrĩ rĩu president arĩ haha. Arĩ haha thutha. Na acamĩtie mũno gatai. Karendi. Oka agĩkunyakunywo, agĩcokio na kũrĩa kwa makanga. Kĩrwo nĩ ũrathiĩ ka president mwaki we ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩonania power. Ũhoro wa gũka wĩthecerere thutha wa mũthamaki na tai ndune nĩ mahĩtia mũno. Nĩ insubordination. Tondũ ndĩrenda kũgayana mũthamaki rĩu rĩ ndirĩ na ũru. Ndakena mũno gũkuona. Nĩ twatinda wega tũtikwaria ndeto cia budget. Budget nĩ tũmĩarĩtie mũno mũno mũno. Mũno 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 professional tũramĩaria mũthenya wa ira. No ngwĩciria hihi maybe from Monday wa Benjamin wakĩrore nao nĩ post budget analysis. Post budget analysis. Na ona ningĩ nginya ũkĩrora thĩinĩ wa counties, ririkana na finance, onacio finance bill ciao nacio nĩ macihatithagia kũrĩ national. Ĩĩ ĩĩ. Gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. Makaunti marĩ kũnegena mũno, nĩ ngwarĩtie na athuri maigana ũna. O tiga ta Nyandarua njĩrirwo nĩ marĩhanĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kaunti nyingĩ itiheanĩte mĩcara. Aya. Ciambĩrĩirie Nairobi. We mũndũ wa kaunti ũratũigua na mũtirĩhĩtwo, twandĩkĩre. No njũragia atĩrĩ, so ingĩ kũnyua ndawa igakĩ harĩ No mwega. Gwaka yarĩ ningĩ nĩ wakĩona rĩu mabengi maingĩ nĩ makiumĩte na hau. Ĩĩ ĩ, by the way. Kwĩna Unitas, kwĩna Equity na kũrĩa kũngĩ. Nĩ Ũkora nyingĩ. Rĩngĩ mena kamũtaratara fulani atĩ kũngĩcererwo mũcara rĩ, hakagĩa na ithenya. Bas. Rĩu Ah, makarĩhagwo mũrĩhanagie na bengi. Gwatigwo mũkĩrĩhania ona ĩko hihi Nĩ no kamũbango. na ka interest kanini. Nĩ kamũbango kega kau. Nĩ koguo kau nĩ kaũndũ hihi maybe counties cibatiĩ gũkorwo ikĩrora andũ matiga rĩu rĩngĩ no ũkorwo Tigagĩthĩna wĩna mũno. tũtawa, wĩna commitment nĩ warĩha rĩngĩ ka rent, na tũ commitment twa mũndũ. Mĩcara ĩyo ũiguaga atĩ mũndũ ararĩhwo mweri rĩ, andũ acio matikorwo meteire mekĩre mbeca icio mũhuko. O mahũthĩkaga ta conveyor belt, igathiĩ mahutĩtie ũguo ithiĩte maũndũ-inĩ. Rĩu rĩ nĩwamenya rĩu ndũrakĩmenyire maũndũ mothe yaku ĩna gathĩna kana nĩ atĩa? Kana ũrenda kuongongerera hanini? Yaku ĩ mwena ũyũ. Ĩti ũguo, reke ngũnengere mwena ũcio waku. Nĩ gwagĩtinda maandamano gũkũ taũni. Ĩĩ, gwatinda maandamano ma mbeũ njĩthĩ. Marakarĩtio mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Albert, Albert Ojwang. Ararĩ mũrutani wa secondary na ningĩ nĩ mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ningĩ IPOA, IG na DCI othe matinda kũrĩa bunge nĩ megũcoka gĩciũria. Kuma ira. Ĩ, kuma ira ira mararĩ Senate, mũthĩ matinda National Assembly, na gwatuĩka nĩ gũkũnyitwo na gwatuĩka he abitha wĩikĩtio ngono. So far nĩ ngũiguĩte Isaac Hassan mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA akiuga nĩgetha mambie gũ processwo tondũ nĩ moririo kĩũria kũu bunge na ndonagĩ kĩũria pertinent mũno tondũ moririo hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were oragirwo, within 3 days suspect nĩ maikĩtio ngono. Mwanake ũyũ akuire o Friday ya last week. It's almost a week now. Gũtirĩ na suspect ona ũmwe ũikĩtio ngono, na kũrĩ na andũ magwetetwo makĩũrio nĩkĩ hihi mũrakĩrega kũmanyita, mwĩkage ũthuthuria kana mũmatware igoti-inĩ, mũhoyage ihinda makĩria rĩa kũma detain, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. So ma, na ndona mũthuri ũgwĩtwo Isaac Hassan ehandĩte mũno nauga IPOA ndĩkũhũthĩrwo gũtuĩka nĩwe gũtheria ciĩko njũru cia maabitha a borithi, tondũ no kwaroreka wagerie kũringithania statement iria ikoretwo ikĩrekererio nĩ maabitha a borithi, gũkoneka ta kwĩna ga cover up. Nĩwe kaũndũ karĩa kanjiguithia ũũ, tondũ ngũkinyĩte o kahinda nĩ ngwendaga kuona rũgano rũu. Tondũ nyonire na thĩna nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, ciana nĩ irarũmĩrĩra ma ng'ano ici irathiĩ na mbere. Mũno. And niĩ ta nĩndaiguire karũgano kau gakĩarĩrĩrio gwakwa. Aya. Conversation yao within them, rĩigua, na arata ao. One. Ndona herwo atĩrĩrĩ, atĩ thibitarĩ wa Mbagathi rĩ, ũrauga matwarĩirwo kĩimba. Ĩĩ, mauga mwĩrĩ ũcio warĩ mũhehu piũ. Koguo rĩu kũrorio atĩrĩrĩ, koguo Central rĩ, mambũkire kĩimba? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Tondũ kwĩna time ĩtarakaũntwo. Kwĩna time ĩtarakaũntwo, no kũratuĩka atĩrĩrĩ, mwanake ũcio akiuma Homa Bay rĩ, nĩ arehirwo na akĩbukwo Central, no ũtukũ gatagatĩ rĩ, mathaa mau ma thaa 5 na kũu thaa 6, nĩ arutirwo ningĩ cero. Kũrĩ rathio rĩngĩ ĩrathiĩ na mbere, ti confirmed, no nĩ kũratuĩka ũguo, agĩtwarwo kũndũ atwarirwo, agĩtecwo na akĩhũrwo mũno. Akĩrehwo rĩa kerĩ rĩ, nĩguo harĩ na ngucanio harĩ abitha ũrĩa wakorirwo akĩrega kũmũbuku, nawe akĩrwo ĩhĩ, no nginya ũmũbuku. Rĩu hau no harĩ na ngucanio. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩimba? Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũyũ Arĩtwarwo Mbagathi rĩ, akĩrutwo kũu atwarirwo nĩgetha oke abuku rĩa kerĩ rĩ, arĩ unconscious, arĩ na coma, ndeiguaga, ahũrĩtwo akanyarirwo, ndeiguaga. Kwatukanga atĩ ahũrirwo mathaa 25. Nĩ rũgano rĩrĩ, nĩ rũgano rũritũ mũno. Na rwĩna ruo mũno. Nĩ rĩu nderorera na kaũndũ kau nĩko kamakia atĩ harĩ age ya thikũ ici rĩu, tondũ rĩu thibitarĩ no nginya uge atĩrĩrĩ, hĩ, ithuĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ kana nĩ mũrwaru twareheirwo? Haya, hena mũkanda ĩrarĩtie haha mũthenya ũngĩ ĩkauga atĩ mwanake ũcio rĩ, nĩ kwĩringithia ringithirie rũthingo. Imagine. Inconsistencies. Na nĩ mabangĩte, tondũ kũratuĩka IPOA mathiĩ cero ĩrĩa ahingĩrĩtwo, no menye ahingĩrĩtwo in a solitary cell e wika, na gũtirĩ mũbungwo ũhingagĩrwo cero e wika, tondũ kũratuĩka ona kũrĩ na petty offenders marekereirio nĩgetha gũ create room ya cero ĩmwe ya mwanake ũyũ. Ya mwanake ũyũ So wika. there was an interest. Harĩ na interest, na gwatuĩka atĩrĩrĩ, IPOA yathiĩ cero ĩyo rĩ, nĩ kũrarĩ na thakame rũthingo-inĩ na kũu thĩ, makĩenda kuonania mwanake ũyũ nĩ kwĩhũrithia ehũrithirie, no thakame ĩno yarwo ĩkoneka nĩ ta kũhakwo nĩgetha gũ conceal evidence. Na buraci. Rĩu ngwĩciria mahakĩte na kĩ, kana nĩ ya mũndũ kana nĩ ya mbũri, na nĩguo nĩ makonyete kamera CCTV nĩgetha ndĩkae kũrecord maũndũ marĩa mathire na mbere ũtukũ, mwanake ũyũ akĩrutwo na agĩcoka gũcokio rĩngĩ e half dead. Kwĩyũragia atĩrĩrĩ, na gĩkĩ no ũnjokerie kana nĩ mũgacokanĩria na Benjamin, na by the way mũgũkorwo mwĩna Benjamin Kuma kuma Monday. Ĩ, kuma Monday. Ambe reke ngahurũke hanini. Ĩ, nĩ ũbatara gũikaria kidogo. Nĩkuo mwena ũrĩa ũngĩ kĩmũrĩma kũrũme. Nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. Nĩ Ngai ona twacemania na mũthuri mũrata wakwa ĩ, wĩtagwo Mũtongu. Mũtongu. Anjĩra rutaga wĩra mwega, ndaiguaga hamwe. Ah, mũno mũno. Ũrutaga wĩra Ndanyotoka. Wega mũno. Ndeuria kĩũria oro gĩkĩ. Kande weretwo atĩa? Albert Ojwang. He rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Ĩrĩkũ? Ũhe rĩtwa tu oro ũguo, arbitrary rĩtwa oro ũguo rĩa O Gĩkũyũ. O Kamau. Nĩ tũngĩrarĩ na andũ maragia rũthiomi rũrũ makĩarĩrĩria mwanake ũcio mena capacity mena capacity ya waragania meciria na mũgambo thĩinĩ wa mbunge icio cierĩ, tondũ niĩ nderorera, doesn't matter kana nĩ rang'a kana nũ ũragwetwo, no ngĩrora mwanake ũcio ũrĩa oyũ. Ndeto icio irambanĩrĩrio onakorwo nĩ ng'enda-inĩ rĩ, Ehe. nĩ atongoria ao. Atongoria ao, ta rĩu mũthĩ Losambuyu, mũmbunge, nĩ mũmbunge, nĩ mũmbunge mũtumia kũrĩa, ndikana nĩ Gĩthumo kana kũ. Ĩĩ, nĩ nona kũrĩa Gĩthumo. Nĩ arehire thĩna mũno na nĩ kũragia ciũria back to back, no kaigua mũtumia ũcio ona e mũtongoria ena ruo rwa mũciari. No ira senate rĩ, nĩ ndĩronire atongoria gwitũ makĩaria na ruo rũingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kaba Methu, seneta wa kũrĩa Nyandarua gwitũ, Ĩĩ, na seneta wa Kirinyaga. Nĩ seneta wanyu? Ĩĩ, na seneta wa Kirinyaga, acio nĩ ndonire makĩarĩria icio. Seneta nĩwe ũraragia na Gĩthweri? Ĩ, Gĩthweri gwaca he mĩcemo ĩho ĩratũrendi gũkũ ĩ, araririe mũthenya wa ira ĩ. Ĩĩ. Hĩ hĩ hĩ, arekereria mĩcemo. Ona ũrĩa rĩ, ona seneta wa Murang'a nĩ ararithio mũno. Ĩ, ona seneta wa Murang'a, by the John, ona onake surprisingly Gĩthweri kĩega mũno na arĩ mwarimũ. Ndwarĩ mwarimũ. Ona Karũngo rĩ, nĩ araririe. Ĩ, ona Karũngo, bas, by the way, nĩ maseneta meho, he gakurubu keho ka maseneta makoragwo me very vocal na gũtirĩ ũndũ mahĩtũkaga. Rĩu kĩu nĩ kĩũria niĩ gĩakwa ndĩreyũria, kana hihi ũndũ ta ũcio ũngĩkorwo nĩ ũgwĩkĩka, tondũ ngwendaga kũ invite kuga atĩrĩrĩ, conversation ĩrĩa ĩgĩkũyũ-inĩ thaa ici rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ quality ya atongoria. Quality. Ĩtiguo? No nĩ wega kũririkania atĩrĩrĩ, mũthuraga andũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Njigua. Akorwo mwĩna conversation ya kuga quality rĩ, mũtikĩra mweri 18 Nĩguo. 20K. Gwatuĩkire he mũndũ watũrumire akiuga ithuĩ twenda wa mĩtũrirũ, wa mataĩri, wa mĩtũngi, wa makara. Eh? Ĩyo nĩ qualification. Wa mĩtura. Eke twĩthime. Nĩ tũkwendwo. Tondũ ĩyo nĩ conversation ya mwana. Ũngĩrora, ndiũĩ kana nĩ ngũroraga kana nĩ bũrũri wa Mali, akorwo ndirahĩtia handũ na haha ũguo, nĩ ngũririkana kabũrũri kau. Ben Ali, hena kabũrũri karĩ na haha mwanake agĩcina, kwagĩa na revolution nene mũno. Maũndũ maya manake mekwendwo kũrorwo. By the way. Nona nginya ngari ici igũcinagwo ciarutwo ciatuĩka nĩ maheni. Nĩ anake. In fact, monanirie mathire mapostire na mauga ingĩrai NTSA poto mũrore na ya postwo ĩngĩ na number plate ya karori na noguo nĩ personal. Ona ndĩra exist ndĩrĩ poto-inĩ, so rĩu borithi rĩ, angĩkorwo nĩ marathaka ngemu ta icio rĩ, Ngari ici rĩ ikũrehetwo cicindirwo ndũ? Ĩ, nĩgetha gũthũkĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ mathũkirie, nĩ macinire ngari, nĩ marehire ici, nĩ gũthũkĩrĩria. Na ũngĩririkana, by the way rĩ, he hĩndĩ former governor wa Nairobi Sonko augire atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro, nĩ mathiaga ndini makagũra makari marĩa makũrũ makamamundia mwaki nĩgetha gũtuĩke opposition nĩ mathũkirie, nĩ macinire bũrũri wathira. So Na ithuĩ icio no tactics na nĩ ngũrũ mũno. Na ithuĩ tũkongania mohoro matarĩ verified. Imagine tũkora mokuga ĩ ngari nĩ ciacinwo, rĩu mũndũ ta ũcio rĩu hathara ekũrĩhwo no. Nĩ he mũndũ ũhũrĩire anjĩra rĩu. Ithe nĩ makorogocwo, nĩ korogocwo ikururirio ciathi cia He mũndũ itwara. ũhũrĩire njĩra we, nĩ ũtukire taũni? Ndamũria, Ngari cinĩtwo ciothe kũu. Ndume tondũ gũtiragereka. Ndamũria nĩkĩ ngari icinĩtwo ĩndũ ya andũ nĩ ũru. Ndamũria, ndakinya rĩ, ndarora ndona tũkari tũtũ rĩ, tũtũ nĩ twa iraci. Nĩ tũnyamũ tũkarigithio. Ndarigwo ĩkarĩa atĩa rĩu. Ĩyo nĩ ngũkura atĩ kwĩna conversation nene mũno ĩrathiĩ na mbere ya andũ ethĩ, na nĩ kwenda tugaga atĩa, kwĩhũgwo, tondũ nĩ marĩ ũrĩa mararia na nĩ marĩ ũrĩa mũno mũno. Na mena ũgĩ mũingĩ mũno andũ aya. Mũno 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 mũno. Na nĩkĩo ndakwĩra tarĩu nĩkĩ gĩatũma mahithũrie ona matinania na ndagĩka cigana ũna matũma borithi onao arĩa megũbangĩte mũbango ũcio maconoka mũno, tondũ mareciria tũ tactics tũrĩa matũrĩte mahũthĩrĩte o kuma hĩndĩ ya bũrũri wagĩire wĩyathi-rĩ, no tu mekũhũthĩra nginya rĩu. Anyhow, rĩu rĩ, ndiaikuonirie tũrwĩmbo. Ĩ, tũrwĩmbo nĩ wanyonirie. Nĩguo mwagĩũka mwena Benjamin rĩ. Rĩu Benjamin gũkũ nĩ ndĩmũhĩtaga ndagagĩthake kĩrĩa mũgoyo. Na rĩrĩa ũkĩhurũkĩte rĩ, ũgakĩonaga we nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa Netflix? Aca. Kwenda ũgatonya, nĩguo ũhote kũnyita kũruta. Mĩrũrũngano ĩyo rĩ, Ĩĩ. gwĩ thinema tũikaraga tũkĩonaga. Ah. Tũngĩrora ta mbara ya Elon Musk na mũthuri wĩtagwo Mũthuri wa- Donald Trump, Donald Trump, yeah. ta kĩndũ gĩtagwo designated survivor. Ĩyo ĩyo ona nĩyo ĩratũmire ngĩe na interest ya kwenda Ĩĩ, ya ũrĩa- kuona movie ĩyo. Ũrĩa National Guard ĩgũtũmwo LA. Ĩĩ. Ũngĩrora maandamano marĩa matinda ona America mekuo LA. Kwanza ma America nĩ moru. Ĩni. No nĩ ũrĩa anake mareka. Biũ, nĩ moru mũno. Na kũrĩa andũ ethĩ ũngĩmagathagĩrĩria rĩ, he kaũndũ mabatiĩ kũmenya Trump arekire, na mũno mũno kũrĩ student visas. Ona wa apply rĩ, nĩ maracoka magakũguũria ng'enda nĩ ciothe. Nĩguo atĩ nginya green card rĩu ti guarantee. It is not. Ũkorwo atĩ wĩ citizen wa America. Nĩ wega kũmera atĩrĩrĩ, ona mũgĩka maũndũ marĩa mũreka rĩ, wakorwo wĩ na interests kuma na nja, tondũ mauga atĩrĩrĩ, America nĩ ĩrarega kũ importerwo bad behavior. So angĩkorwo nĩ ũpostaga maũndũ moru Mbara. ma incitement, Waragia atĩa, irumi nĩ ũkoragwo na na andũ. suicidal thoughts. Ĩĩ. Like wakorwo nĩ ta X, nĩ kũrĩ ũrĩa mahotaga kũ decode wandĩka maũndũ mahana atĩa. Ona nĩ kũrĩ Wĩkĩraga nyamũ atĩa? ciĩtagwo Ĩĩ. citagwo arithi, sijui gatito kau nĩ kararirikanĩra maũndũ macio, maũndũ common nĩ mahotaga gũcokanĩrĩria hamwe, ũkamenyeka, ũkagrupwo. Ona ũngĩandĩka atĩa harĩ maũndũ marĩa mothe waragia atĩa, wĩkaga atĩa, kũguũrio tarĩu akorwo nĩ Na no AI ĩraruta mawĩra macio. Tarĩu Google ũkaharũkwo. Ah. Nĩ video irĩkũ icio we wonaga ũrĩ mũndũ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Rĩu ikuũ cia hakauma tarĩ kabica ũguo, akoneka ũyũ rĩ, ũyũ no akorwo arĩa ahana tarĩ terrorist. Mwĩkinaĩ. Ũkaimwo marũa, ona matigũtindanĩra nawe. Koguo nĩ wega kwĩra mbeũ njĩthĩ ona mũgĩka maũndũ macio mothe. Nĩ ndakwĩrire IBM magĩtiga mawĩra kĩndũ 8,000. Noguo na ũhoro wĩgiĩ AI. Tarĩu nĩwona ta ũcio andũ acio matinda, rũciũ rĩ, mangĩenda kũmenyeka othe no mabarabara rĩ, kau nĩ kaũndũ Nĩ kanini. kaũndũ kahũthũ mũno. Igũtirĩ na CCTV na kĩ. Ah, kaũndũ kahũthũ. Ĩĩ, nĩ face recognition. Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ yes. Tũgĩtaga nĩ Health Thursday na tũkĩrĩ na marĩgĩtarĩ. He topic yarehire interest mũno, ũhoro wĩgiĩ ED, erectile dysfunction. Nĩ tũkũrora nĩ maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgĩnaine nginya factors nĩ irĩkũ. Nĩ tũkũrora treatment ĩkoragwo ĩhana atĩa na medication, o ũndũ ũmwe nginya na kĩndũ kĩretwo weight management. Nĩ tũkũrora na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Nginya mĩrĩre. Eating healthy. Njũĩ ndagĩtarĩ nake tondũ twĩ nake haha no agũgĩtura nayo blood group nayo ũkanagia atĩa. Gũtuĩkaga kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ blood group irehaga libido ya igũrũ, na kũrĩ angĩ nao makoragwo na angĩ mathayagio nĩ mũhĩrĩga waku wa thakame, ũkagũtara tene. Kũrĩa gũcamũka na kũrĩ Kũrĩ angĩ akũgonderera. Tugaga gũthaya. Ah. Nĩ gũthaya. Ĩĩ, gũthaya. Kana kĩu gĩtikinyĩte Nyandarua. Gũthaya kuma ũthayo, kuma harĩ ũthayo. Ah, ĩni ĩni. Tauga gĩthayo. Gĩthayo, gũthaya. Ĩni. Ah. Rĩu rĩ, twĩna ndagĩtarĩ Chris. Wa Moi. Chris Wambui, karibu sana. Asante sana. Ũrĩa mũndũ nĩkĩ ũmũthĩ woneka wĩna ihoru mũndũ kana nĩ taũni? One, Ngondo nĩ kĩikũrũkia. One ni kwamba ku understand the society ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, tondũ tugaga gũtirĩ mũndũ ũkorwo na right wa maica ma mũndũ ũngĩ, na the same gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũ disrupt life kana mũikarĩre wa mũndũ ũngĩ, tondũ that at the end of the day it will contradict, tondũ o mũndũ right yake harĩa athirĩra ya ũcio ũngĩ nĩho yambagĩria. Ũguo nĩ wega, as for what you are saying, society-inĩ itũ tũkorwo na tolerance, tondũ kaũndũ kau ndĩrona tarĩ ko karatũgia atĩ we werwo ũrĩa wetwo nawe no nginya ũcokie. It's not always. Sometimes nĩ wega gũkira, tondũ okay, kĩrimũ kĩragwo kĩinũkire nyina. Gĩkĩgima. Yeah, I'm Dr. Chris kuma kũrĩa Healthlink, na ndagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka tũkorwo tũkĩrung'a ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asante sana. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Caro Mwangi, karibu sana. Thengiũ mũno. Ũrĩ ho ndagĩtarĩ? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. No kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe kamweke gaka ga kũhota gũthoma merĩ matatũ na andũ aitũ. Arĩa mangĩkorwo makĩnjigua rĩa mbere, njĩtagwo ndagĩtarĩ Caro wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, kũrĩa tũrigitanaga twĩhokete Ngai na tũgakorwo tũrĩ na ũma atĩ rĩrĩa wakinya Bloom of Health na tũrĩkie gũgũthima na tuone thĩna waku, nĩ ũgũtuĩka wa gũteithĩka. Yeah. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, indo akĩnyita maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria. Haha twĩna two candidates, Gordon na na cohi. Na Cohi wa Ithabethi. Andũ a tũroigire atĩrĩrĩ, angĩkorwo twenda tuba aha tũkũmarũnga tũkũmarũnga ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndagĩtarĩ Karo, ndagĩka ya mũthia tũtigĩire ndagĩka 7. Ĩĩ, kwanja na ndeto icio Rĩu, nĩ irehete thĩna mũno kwanja. tũkũmenya kwĩna nĩ kũ review kana tũrũgamĩire o hau. Ndũĩ kũrĩa ndathiĩ kũrĩa kĩrabu kũrĩa Rware rĩ, athuri nĩ manegenirie mũno tondũ cira ũrĩa wĩ mũciĩ nĩ atĩ ti aingĩ marĩkĩtie kũhĩtũka kĩgeranio gĩa Karo. Aya. Na nĩ athuri maikarangĩte thĩna yake rĩu atĩ twatumbũrire ngahĩha. Ndagĩtarĩ, rĩrĩa mũndũ oka gwaku, ake ũkamũrora ũkauga ena ED, nĩ maũthĩ marĩkũ? Okay, nĩ hakoragwo na maũndũ merĩ andũ matahotaga kũmenya. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga ED na nĩ kũrĩ low libido. Mau nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Tũkĩaria ũhoro wa ED, ED nĩ gũkorwo nĩ ũrahota kwĩyũkĩrĩria no ũgakora kũrĩ ona ũregeru kana ũgakora nĩ kũrathi gũkahorera gatagatĩ, yani ũgakorwo ndũrĩ firm enough, nĩ tondũ circulation ya thakame kũrĩa mĩkiha-inĩ ĩ thĩ, na ĩyo nĩyo twĩtaga ED. Na rĩrĩa mũndũ oka nĩ ũndũ wa thĩna wa ED, nĩ twambaga kũrora ka history gake na tũkamenya kana nĩ akoragwo na thĩna ta wa cukari, pressure, mathĩna ma heart disease, kidneys, prostate, na mathĩna mangĩ maingĩ marĩa mangĩtũma mũndũ akorwo na thĩna ũcio wa erection dysfunction. So hau niho tũhotaga kũ differentiate whether nĩ erection dysfunction kana nĩ low libido, tondũ nayo low libido nĩ gũkorwo ndũrĩ na desire, nĩ ũrageri kũrehe ũndũ ũcio hakiri-inĩ no ũgakora ndũroka ũrĩa wagĩrĩire, na ũcio ũkosagwo mũno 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 nĩ hormones. Hena hormone ya arũme ndaugire ĩtagwo testosterone hormone. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũrũme akorwo e active mwena ũcio wa sex kana mwena ũcio wa kuonana kĩmwĩrĩ, yeah. Tareke tũkũrie rĩu, mũthuri tani ngoka kũrĩ we ũthondeke, ndigũconoka? Aca, njugaga kĩndũ kĩa mbere wĩyende. Ka nĩ thĩna ũrehaga andũ? Tondũ ona kĩrĩa ingĩenda kwaria mũno kwanza nĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo, ũngĩkona mũthuri waku ena gathĩna kau, we nĩwe wagĩrĩirwo kũmũnyita guoko mũtware thibitarĩ, no ti kũmũruma, tondũ mũndũrũme angĩtuĩka nĩ ambi kũgĩa na mathĩna mau, ambagia nginya kwĩnjia isolate, kana ararĩ mũhoreri agatuĩka mũndũ very violent, ararĩ mũndũ violent agatuĩka rĩu ningĩ nĩ ahana ta ngũkũ njũrĩre. Nĩ ta atarĩ na mũgambo. Wenda kuga low libido ĩkarehe low self esteem. Yeah. Oh. Tondũ rĩu kũrĩ arĩa makoragwo nĩ irumi theri, mũtumia ndara understand, no gũkũruma agĩkwĩraga njeherera, nĩkĩ ũreka, no kũngia burĩ, nona maũndũ ta mau. Rĩu mũthuri ũrĩa akambia kwĩmena. Oh. Ambia kwĩmena, rĩu agacoka rĩu he arĩa rĩu matuĩkaga rĩu nĩ matuĩka nginya haro. Mũndũ ũcio ararĩ mũhoreri no ararũa nĩkĩ? Nĩgetha oneke bado no mũthuri, aheke gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, onokorwo kwĩna mwena ũmwe atarakinyanĩria, mamenye bado arĩ o kuo, na ti kwenda, nĩ gũkorwo ena anga thĩinĩ wake, amenya ti kwenda gwake, nĩ kũrwara. Ũgacoka rĩu hau ũrauga atĩ ha mũndũ gwĩtigĩra ũyũ nĩ mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ. No ta kũrĩo nĩ mũtwe. Ya, no ta kũrĩo nĩ mũtwe, no ta kũrwara malaria, no ta kũrwara arthritis, mĩrimũ ĩyo. Ũyũ nĩ mũrimũ ũkaga, so ndwagĩrĩirwo gwĩtigĩra na ndwagĩrĩirwo kũigua thoni. In fact, nĩ kwanza tũhingũranagĩra ngoro nao wega piũ na makanjĩra, "Ndagĩtarĩ, nginya ndaigua ta ndahona ona ũtarĩ ũrathondeka." Magau trust. Yes, mũno kwanza. Ta njate ndagĩtarĩ. Ndũkũmũnyarara no mũhũthũ. Niĩ Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ okaga akũhe ũhoro ũgatheka, ũkamba gũcoka na hau ũgatheka, ũgacoka. Aca. Wona Ũgacoka. mũndũ nĩoka Aca. ena icoka wega. Rĩu atĩ Acokie ũhoro ũrĩa akũhe. ndarehwo nĩ thĩna ta ũcio Ĩni. kana njamba ta ici itagwo Gordon. Ĩ no kuma hau wĩ mũhonu ona ũtanyuĩte ndawa nĩ ũrĩa ngũkũhandle. Kana nĩ environment, hihi mũndũ no akorwo na ED nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa maraikara na mũtumia? Ĩĩ. Atĩ angĩcenjia environment, mũndũ ũcio ndũngĩtĩkie nĩwe. Ningĩ ona harĩ ũndũ ũngĩ, ta rĩu ũguo rĩ, nĩ kũraringana na ũrĩa we wĩ gwaku ũrugaga. Na ndauga ũhoro wa kũruga, ndiraria ũhoro wa irio cia nda, ndĩraria ũhoro wa gũ prepare mũndũ waku. Mũihũrĩre. Ya. Mũrugĩre na mũihũrĩre. Ũrauga gwĩthagathaga. Gwĩthagathaga, ĩĩ, ũgakorwo nĩ ũratayarisha inyuerĩ, ĩkoragwo ĩ two way traffic, no ti wetagĩrĩre ũrĩa ũngĩ nĩwe ũreng'eng'anĩre wika. Of course nĩ ũkwaga interest kana uge, "Ah, reke thiĩ ndĩke ũrĩa ndĩreka njeherere." Na ndũrenda kũmenya kana watiga ũrĩa ũngĩ agĩtara ciringi, tondũ onawe kwĩhuringana na ũrĩa ũkaribicirwo rĩ, ndũrĩ na interest na ũndũ ũcio. Ta kĩnjũri kĩũria controversial. Tene rĩ, athuri a tene ndingĩigua ta makorwo na ED, yani amaguka mama, amaguka maitũ, no nao rĩ, wakora mũthuri ũmwe ena atumia ta anana hihi kana mũno, to nĩ ĩrehaga gathĩna kau. Ndamba ndaheana disclaimer, ndauga nĩ it's a bit controversial. Aca. Njiguaga ũretiwa atĩ mũcere wa ndengũ. Mĩrĩre nayo nĩ ĩramata. Mĩrĩre nĩ ĩmataga mũno mũno, tondũ ona maũndũ maya maingĩ marehagwo nĩ lifestyle. As long as ndũrĩ na mĩrimũ ta ĩyo ndagweta, cukari, pressure, stroke, mĩrimũ ya ngoro, ya kidney, prostate, ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna thĩna wa ED, ona ũngĩkorwo wĩ hoti ũguo mũno, tondũ nĩwamenya naguo bado kũrĩ ona meciria. Andũ nĩ mena maũndũ maingĩ mareciria, koguo ndwagĩrĩirwo gũgĩkoragwo atĩ ũmũthĩ ũhana ũrĩa bado ũrahanaga ira oke. No mĩrĩre nayo nĩ ĩmataga mũno mũno harĩ athuri. Ta rĩu ũngĩkora hingo ya guka, niĩ ndakorire nginya kwa guka witũ kũhandĩtwo ikwa, hau nĩho ndamenyeire ikwa ndĩ mũnini mũno, mĩanga gwake kwarĩ nginya kahũa kau nĩko we anyuaga nginya ona agĩũka gũkua. Guka witũ arĩ na atumia erĩ na o mũciĩ, ta rĩu gwa cũcũ ũrĩa mũkũrũ kwĩna ciana ndiĩ kana nĩ 10 na kĩndũ, nakuo kwa mami kwĩna ciana 9. So aya athuri aya marĩ strong nĩ ũndũ nginya wa mĩrĩre. Ti tokorwo hihi nĩ mũtumia ũyũ aremwo nĩ kũihũra wega, agathiĩ gũkũ akaihũrĩrwo wega. Ũrauga Ũyũ aikara kuo, ũyũ agakorwo nake nĩ abangi nĩ ekũhota kũihũra wega. Ũrauga kwĩna mĩgari. Nĩkĩo ũrona mahikagia aingĩ. No rĩu thaa ici rĩ, ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũratũma ona athuri makorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire, nĩ kũringana nĩ tondũ wa ũrĩa tũrakorwo tũkĩmahandle mũciĩ. Ndauga kĩndũ kĩa mbere, rĩrĩa wona mũthuri waku ena thĩna ũcio, tiga kwambia kũmũruma, tiga kwambia kũmwĩka matharau, kũmwĩkĩrĩra tũrwĩmbo twa ndemano. Mũikarie thĩ, tondũ tiguo wamũkorire, no korwo wakorire sawa. Ti ta anake a thikũ ici. Anake a thikũ ici nao nĩ marethũkia tene mũno, ũgakorwo na mũkĩingĩra kĩhiko-inĩ, mwanake ũcio ahana mũndũ ũtũrĩte atũrĩte kĩhiko-inĩ mĩaka na mĩaka. Ũgakoraga mwanake nĩ wa mĩaka twendi kĩndũ, no bado ena thĩna ũyũ wa ED, nĩ tondũ wa nginya maũndũ marĩa marakorwo magĩka, masturbation, kũrĩa ũru, kũnyua njohi excess. Okorwo rĩngĩ ena kahiki na hau nĩ arenda gũkonia we nĩ njorua, ona atarĩ na thĩna, agathiĩ kũgũra ndawa ya gũtũma akorwo e more strong. Waria ũhoro wa Nona. Viagra kana nĩ supplements? Na Mũgũkũhe. Ndawa icio nĩ gũthũkia ithũkagia mĩkiha kana nĩkĩ eventually? Angĩkorwo ndũrĩ na thĩna, ũrakĩmenywa nĩkĩ? Ĩ masturbation. Masturbation nĩ ĩthũkagia ũhoro wa nerves na sperms, gũgakorwo na sensitivity ĩgakorwo ĩ very high. Na he angĩ nao matikoragwo, sensitivity ndĩkoragwo ĩ high, kĩrĩa mekaga nĩ gũthiĩ ihinda iraihu mũndũ atarĩ ararĩkia. Ĩ pornography. Ũgakora rĩu icio ticio ciragĩtũma andũ mekore maũndũ-inĩ ta mau, tondũ rĩu rĩrĩa wakĩrorera nyamũ ta ĩyo wĩ wika, ũgũkorwo hakiri ciaku cigĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Yeah. Atĩ ndagĩtarĩ Chris, Yes. Rĩu kĩrĩa gĩatũmakia nĩ atĩ mũndũ wĩna ED kana low libido agathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, a woman. Rĩu rĩ, arũme nao nĩ mokaga magakũhingũkĩra. Rĩu na imagine rĩu nĩ taniĩ thuri ta ici, mũndũ ciĩna icio kaga gwakwĩra mũnene, na mokaga atĩa, mambagĩrĩria kũ? Ah, ũndũ wa mbere surprisingly nĩ kũrĩ he ũndũ wagĩrĩirwo gũtaũkwo, mũndũ mũrwaru nĩ mũrwaru. Na physically, phase ya mũndũ na interest ya mũndũ nĩ ĩtũmaga mũndũ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ specific. Ũguo nĩ ũkũigua he mũndũ akwĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndĩna thĩna, no rĩu rĩ, ndiũĩ harĩa ũrĩ ka hena andũ." So automatically ũguo nĩ ũkũigua mũndũ arakwĩrĩra thimũ-inĩ, no nginya kaũndũ karenda gũkwĩra rĩ, e suspicion ũngĩkorwo in public rĩ, ndakũigue comfortable, no gũtirĩ mũndũ mũĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ nũ mũrari nake, no mũndũ ũcio nĩarenda privacy. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhakikisha atĩ the consultation room ĩna privacy ya kũigana nĩguo mũndũ ũcio ahote kwĩrutũrũra. Na nĩkĩo ũkoraga mostly couple iria nyingĩ na iria cikoragwo performance na ĩgakorwo much successful nĩ iria ciũkaga nĩ arĩa mokaga me couple, mũthuri na mũtumia. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri rĩ, aingĩ maugaga niĩ ndĩ sawa, na for sure mũthuri ona athiĩ ndagĩka ĩmwe, as bata, as bata wake nĩ aitũkĩtwo, e sawa. Ona angĩthiĩ ndagĩka 10, mũndũ ũcio sawa. Ũguo nĩ wega ũkorwo ũgĩtaũkwo atĩ mũthuri before complainĩte ena thĩna, nĩ mũtumia wambagi kũ-react. Ũguo angĩkorwo nĩ arugagĩrwo breakfast wega, akambia kuona maũndũ maya matiroka wega. Angĩkorwo nĩ marakaraga na thayũ, mũtumia agatuĩka mo rebellions kana more cold uko toward muthuri. Ũguo ũkona mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa kũgeria gũcaria thayũ rĩ, agathi gũcaria ũrigiti kana treatment. Ũguo nĩ wega atumia na ahiki makorwo makĩ understand atĩ mũthuri agĩthiĩ ndagĩ kĩrĩa kĩmũtwaraga hau no gũkorwo agĩitũkwo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũthuri ona angĩthiĩ hau anine ndagĩka 30 na agũthiaga ya 31 na ũmũkomerie ya 30, mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ akauga atĩ nĩ mũrakomanire nake, tondũ agenda na aim ya mũthuri nĩ gũitũkwo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũthuri ũrĩa ũthiĩte ndagĩka 1 rĩ, mũthuri ũrĩa ũthiĩte ndagĩka 2 rĩ, ũrĩa mũthuri ũrĩa ũthiĩte ndagĩka 10 rĩ, athuri acio othe makorwo maiguĩte wega. Kĩũria gĩkorwo gĩ gĩkĩ: is it a one way traffic? Nĩ mũndũ ũmwe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Treatment ya athuri, na nĩkĩo ndĩmarutagĩra ngobia, mostly big number na percentage nene ndĩkorwo ya nĩ ũndũ wao, ĩkorwo nĩ ũndũ wa atumia ao. Ũguo nĩ kuga atĩa? We mũtumia wĩ hau ũraruma mũthuri waku, ũmenye ũrumaga mũndũ ũiguĩte wega. Wambe understand mũndũ ũcio nĩ anyotokete kĩrĩa gĩkũmũtwarĩte harĩa. Rĩu we nĩwe ũtanyotokete, ũguo ndũngĩruma mũndũ ũhũniĩ na we nĩwe wĩna ng'aragu. Ũrenda kuga we nĩwe ũraicĩrwo? We nĩwe ũraicĩrwo, ũrarumana. Kana atumia nĩ makĩrĩ gathĩna matigakũigania? Nĩguo tuga atĩrĩrĩ. Kĩmathondeke onao magĩke atĩ Actually nĩ kũrĩ atumia makoragwo na high libido. Ta rĩu kwĩ mũthuri wokĩte anjĩrĩte ena thĩna wa premature ejaculation, kũrĩkia atĩ na ihenya. Ngĩmũria, "Ũthiĩ ndagĩka cigana?" Ngĩmwĩra 45. Ngĩmwĩra nani icio itagĩkinyagi. O, Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ndathikĩrĩria mandagĩtarĩ aya. Wĩ ndagĩka 45 nĩ kuga atĩa? 45 umĩte haha ũgathiĩ nginya kũ? Tauma gĩcuka. Ti nginya Thĩka, eh? We, ona ti ĩ, hakuhĩ ngwĩciria ũkinyĩte rĩrĩ harĩa wĩteithie. He, ũrĩ o mang'ũ o mũndũ. Mũndũ ecagĩte. Baba. No ta No rĩu rĩ, ndagĩtarĩ. atumia ake mena gathĩna, inyuĩ nĩ mũbatiĩ mũrore. Kana nĩ gũthũkania ciongo. One, nĩ wega ũkorwo ũkĩ understand atĩrĩrĩ, ũngĩrora society ya thaa ici na society ya hau gatene, athuri a tene matiarutaga mawĩra, o nĩ kũrogota marogotaga indo iria kana o nĩ kũramata. Mũthuri athiĩ, mũtumia athiĩ na ciana ciake, mathiĩ matue mahũa kana macani, marehe indo, mũthuri amagaĩre. Ũngĩrora society ya thaa ici, nĩ mũtumia aikare nyũmba, mũthuri athiĩ acarie indo, athiĩ agaĩre, athiĩ anenge nĩtako nĩ mũtumia, tondũ no ũrĩgĩka budget icio ciothe. True. Athiĩ amũgaĩre. So who is exhausted? Mũthuri enda Mũthuri exhausted. That is one factor. Ũcio ti wĩra mũiganu. Ũcio nĩ wĩra mũiganu wa gũtũma ũthiĩ ũkome wĩna stress. Ta imagine. Haya, ũcoke wongererwo gĩbarũa kĩngĩ ũtukũ, na gĩbarũa gĩkĩ still we no ũrambia ku approach, we no ũrerwo wambie ndeto ĩno. Kũraithana. We no ũrambia kũririkanio anga nĩ ũretĩtio mbeca cia njuĩrĩ ndũnaneana. One. Ũguo rĩ, nyamũ ĩno ĩkahana tarĩ thũgũrĩ. Ũguo ũngĩ mũndũ agakiuga atĩ ndĩgĩtagia rĩrĩa ndagĩbatara, tondũ wa rĩrĩ, angĩgĩkorwo orĩtie nĩ ngarama rĩ. Kana hihi atumia magĩtigĩrwo kĩrumi atĩ marĩheo mwana na njĩra ya ruo, arume nao merirwo nĩ matigĩrwo kĩrumi kĩao, magĩkĩrwo ndeto ĩyo marĩmĩonaga na thĩna mũingĩ hihi, tondũ rĩrĩ nĩkĩ gĩatũma? Aca, tũtingiuga ũguo, tondũ thĩna ũcio rĩ, tũrauga kuma rĩrĩa twekorire ithuĩ tũkĩrerwo rĩ. Ona ithuĩ enyewe tũkoretwo kĩrĩa industry ĩno rĩ, mathĩna maya matirarĩ that common. Matiokire tene ũguo. Ũyũ nĩ thĩna rĩu wingĩhĩte thutha ũyũ, na ndauga kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhoro nginya wĩgiĩ mĩrĩre, mĩikarĩre na maũndũ marĩa mũndũ arakorwo agĩka. Arabu- Ta rĩu rĩke rĩrĩ, tue mũborithi watinda makĩrũa na Ĩĩ, na Gen mbeũ Z. njĩthĩ ya- Ĩĩ. Atinda agĩteng'erania na Gen Z na nĩ mũhũrange nyaige. Nomenye nginya oxygen hatirĩ ya kũigana tondũ agĩtinda na tear gas. Nĩ mũrakaru. Ta rĩu nĩ mwanake aroka akamaruma. Ĩĩ, akĩmaruta akĩmohoranagia. Akĩmohoranagia nginya kĩrĩa Mũniũrũ. Mũndũ ũcio atinda e harassed. Surely rĩ, rĩu mũthuri ũcio oka mũciĩ, ndagĩtarĩ karo rĩ, rĩu egũtiritwo atĩa? Ĩtiheo gĩa kũrĩa. Ati ũrenda nake agũteng'erie ũguo gũteng'eragia Gen Z ona ihenya rĩu? Akĩmũraga rĩu rĩ, ĩ. Aca, rĩu nomenya naguo ndaragĩteng'erani na Gen Z o mũthenya. Twauga to mũthĩ arĩa Ah, mainũka. hingo no mu understand, nomenya ona to he to nginya tũtiraria ũhoro wa o mũthenya. Oh. Tũraria ũhoro wa gũkorwo rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte nĩ taguo hana rĩu, gũtirĩ na mũthenya ũngiuga atĩ kũrarĩ kwega kana kĩ. In fact, ona athuri enyewe nĩ maiguaga ũru rĩrĩa mena thĩna ũcio wa kũrĩkia narua, ũcio wa premature ejaculation. I'm sure about that. Matikenaga kana rĩrĩa wakĩrĩkia ningĩ ũgagĩkorwo nginya raundi ĩngĩ ndwĩhota. Ũndũ ũcio nĩ ũgiaga athuri biũ na ũkamahe stress, tondũ ti kwenda na nokorwo tiguo waciarirwo, tiguo wombirwo na warĩ mwega. Hewe manjĩraga nginya tũirĩtu nĩ twametigĩraga, no thaa ici we nĩwe ũretigĩra nginya gũcogotha. Ũrĩa kũnjĩra arona andũ marirũ no akarora mwena ũngĩ, tondũ nĩ arona nĩ egũtamani kairĩtu kau na nĩ egũkarĩri na kamwende, no makinya harĩa nĩ gekũmũnyarara. Ũkenda kũu nĩkuo, ah, ĩ, nda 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 Ka nĩ He ũngĩ ũkwĩraga niĩ ona ndikoragwo Kũu ndakinya. Kũu nĩkuo gũtunywo mũgambo. Rĩu tiguo ũguo, rĩu tiguo ngũkiugaga, nĩ ũkoraga mũthuri nĩ atuĩkire violent. Ndarahanaga ũguo, ararĩ mũhoreri, no tondũ nĩ arenda iguĩke na amenyeke arĩ o kuo, no nginya raise voice. Kana agakorwo nĩ mũndũ nĩ atuĩka mũndũ wa haro kana kwĩnjia isolate, akeyaga, maũndũ ta mau. Tarĩria atumia arĩa mena athuri mena thĩna ũcio. Abatiĩ kũmahandwo atĩa? Nĩguo ona hena ũngĩ ũrahũrĩire aranjĩra rĩrĩa ngoka twarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa magĩaga accident magakorwo na mathĩna ma spinal cord, tondũ we aranjĩraga agereire maritũ biũ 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 gwake, ndara understand nĩ agĩire thĩna wa spinal cord. Na of course ĩyo kĩu nĩ kĩndũ reasonable, tondũ spinal cord, mũndũ ena thĩna wa spinal cord nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩremwo ona wĩ Spinal cord mũtumia ĩhana to ta mũthuri. Pivot no ririkana nyamũ ĩrĩa twathoma physics, pivot anga. Na fulcrum. Ĩĩ. So ũgakora mũndũ ũrĩa rĩngĩ wheelchair-inĩ, mũndũ ũcio ũcio ũhoro wa mũtumia kana nginya mũndũ? Mũthuri. Mũthuri. Ndarĩ rĩu ũhoro wa mũthuri, agakorwo rĩu wĩ harĩa wheelchair-inĩ, gũtirĩ ũndũ angĩhota, maũndũ nĩ mathire thĩ tondũ nginya wa nerves nĩ ciatuĩkire affected. Ndarĩ ũndũ No rĩu angĩteithĩrĩrio. gũtirĩ rĩu, okay, nĩ harĩ angĩthondekwo, no rĩu noigua bado arĩ ona wonje. Ũrarĩ mũndũ mũgima. Ĩ, nĩ ũrarĩ sawa. No wagĩa mũtino kana rĩngĩ nĩ wagĩa thĩna wa prostate kana wagĩa any other mĩrimũ ĩngĩ. Abatiĩ gũtirĩ ũndũ angĩ aidwo Aca. to be aided? There is. Oh, Yeah. kwĩna mwĩhoko. Nĩ possible, yes, ũrathondekwo na ũgacoka sawa, tondũ rĩu tũgũgĩthondeka kĩrĩa gĩkosete thĩna ũcio. No ndekuma hihi ta Wheelchair-inĩ. Ũngĩkorwo nĩ spinal cord, ndangiuma wheelchair-inĩ. Yeah. We. Ndagĩtarĩ, Yes. atĩ gũtunywo mũgambo? Mostly actually ona ũngĩrora thaa ici athuri arĩa makoragwo kĩrabu na matiranyua, no gũcona maracona cuba na watua kuma agakũgũrĩra mũcuba. O kuonga. O kuonga. Ũgakora mũndũ ũcio aim yake na agenda no company, tondũ nĩ amenya gĩthaa gĩkĩ athiĩ rĩ, mama no akorwo atakomete. Nĩ amuohetie. Na amuohetie akĩmwĩtie haki yake, na haki ĩyo no ekwendaga gũkĩhithĩra na gũkũ hoiti actually kũrĩ mũthuri. Oendaga kinye makomete. Endaga kinya akomete, na nĩkĩo njĩraga mũthuri, ũngĩkona mũthuri ambia gũkua cabi, na nituga wega, nĩ wega gũkua cabi ya ngĩti. Ũngĩkona mũthuri ambia gũkua cabi nginya ĩtagwo atĩa, wa mũrango wa nyũmba, chances ĩũkaga igũrũ almost 70% no arĩimwo. Nĩkĩ? Mũndũ ũyũ nĩ mũhehu, ũyũ ũngĩ nĩ mũhiũ, ũguo na nginya ndariri cia kũhutania nĩ we ndũkahuti wĩ mwehu amba ũhiũhe mathaa mau ma kũhiũha nĩ ũgĩkomire Ta ũguo kũrĩa ũgagĩkora maũndũ mau mararitũha. Atĩ ũgakongania. Njigua angĩ mainũkaga hehete ta banga ũraire nja. Exactly, rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ agũkora gĩtanda-inĩ wĩ mũhiũ, ona no ende akũhuti. Ũguo nĩkĩo njĩraga mũndũ wendo. Ũkiuma kũmũthũkũmĩra. Na nĩho tũrauga angĩkorwo uma kũmũthũkũmĩra na nĩ waku rĩ, ndũkĩhakikisha wĩna cabi ya ngĩti nĩguo ndũgakĩhũrwo nĩ mĩkora hau nja. We waingĩra ngĩti-inĩ rĩ, nake mwĩre ahingũre mũrango, nake ahũrwo nĩ heho, mũthiĩ mũgacarie rugarĩ mũrĩ hamwe. Ndũngĩcaria rugarĩ wika, no ũrĩhũrwo mateke. No ta tũtwĩre atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ tũti na tũgũcoka tũrie ona ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Ĩĩ, mĩrĩre. Onakorwo ndagĩtarĩ ndanenda gũcokia kĩũria kĩu, ũkũmoragia atĩrĩrĩ, aguka rĩ, marĩ na atumia aingĩ, mwĩgariũrĩre rĩ, nĩ ũrĩ mwago? Variety. Variety icio kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa arengire gũcokia, nĩ agũtũcokeria hau. Tũkoka harĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, issue ya kũimwo mũgambo tugo, na ndaigua akiuga atĩ nginya self esteem, maũndũ hihi tuonaga ta marĩ ma kawaida, self esteem na rĩngĩ onoke rĩngĩ thĩna wake ũrĩ mũno kũmũthondeka. One, nĩ wega mũno andũ makorwo magĩtaũkwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa twaria ũhoro wa erectile dysfunction, kĩga kwaga kwĩhanda, premature ejaculation na low libido, nĩ kũrĩ factor nyingĩ mũno. Tugaga this one is more of a symptoms, is more of a condition ĩrarehwo nĩ maũndũ mangĩ. Like for instance, ta rĩu ũngĩkorwo na thĩna wa strokes rĩ, mostly coordination ya system yaku na ndĩagĩthũka yothe. Ũguo ũguo to stroke. Ĩĩ, ũguo to kĩga gĩeka atĩa gĩahutio, ona physically mũndũ nĩona either nĩ strikeĩtwo mwena wa left kana right. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa obesity rĩ, angĩkorwo na gũgĩteng'era kilomita 1 ndũngĩhota rĩ, harĩa ũngĩkĩ expectwo atĩ maũndũ manene nĩkĩ? Na haha nĩho hokire na theory ya rĩrĩ, atĩ andũ arĩa aingĩ anene nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno ma mandacũ. Once nĩ wega haha andũ makorwo makĩ differentiate the circulation ya thakame, nĩyo determinaga ũrĩa thakame yaku. Ta ũngĩkorwo wĩna much cholesterol, to nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũtungu nĩguo ũgĩe cholesterol, no it's not a must. Ũngĩkorwo na cholesterol nyingĩ, ũguo nĩ gũkorwo na thĩna wa less oxygen, kana oxygen level yaku ĩthiĩ thĩ. Na oxygen level yaku yathiĩ thĩ rĩ, ũguo nĩ kuga rĩ, organ iria essential kana iria cia bata mũno, the vital organs, icio nĩcio cikwamba ciheo oxygen ci cia mbere. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩga gĩaku no kĩimwo oxygen, no nĩ ũndũ ũreciria. Na nĩkĩo ũiguaga arũme merwo meticiragia na mĩtwe yerĩ. Nĩkĩ? Tondũ oxygen yaingĩra hakiri-inĩ, meciria-inĩ, kĩga gĩaku no nginya gĩthiĩ kĩimwo oxygen. Nakĩo hakiri ciaku, kĩga kĩaheo oxygen ya kũigana, oxygen saturation ya other vital organs nĩ ĩgeka atĩa? Ĩgathiĩ thĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩguo thakame yaku, kĩga gĩaku kĩhande wega rĩ, nĩ kĩrabatara thakame na nĩ kĩrabatara oxygen. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũkorwo na thĩna o wothe, ũguo ndagĩtarĩ auga karo wa thĩna wa lungs kana wa mahũri, thĩna wa ngoro, thĩna wa saturation ya thakame, ũguo hau nĩho mostly tũroga ũhoro wa toxin kana gĩko kĩingĩ. Ũguo ũngĩkorwo he mũndũ ũrĩa ũrutaga tũmawĩra tũnini, akaigua nĩ aranogerera, nĩ arahũma, nĩ ararĩo nĩ mũtwe, mostly andũ acio percentage nene makoragwo na thĩna wa erectile dysfunction. Nĩkĩ? Tondũ kĩga kĩao gĩtireka atĩa? Gĩtiraihũra thakame wega. Ũguo mũndũ ũcio no ũtinde ũkĩmũmbĩra ndawa cia kũngũ saturation ya thakame rĩ, no age gũkorwo immediately arĩkia ndawa thĩna ũcio ageka atĩa? Ũgacoka, tondũ citiratirigwo nĩkĩ, kana citira saturation ya thakame ĩrastimulĩtwo nĩkĩ? Nĩ ndawa. Ũguo nĩ kuga atĩ the cause kana bata wa kũmenya kĩhumo nĩkĩo gĩ gĩa bata mũno. Ta rĩu kwĩ mũthuri augaga, niĩ ndathi na girlfriend yakwa kana nĩ ndathi na side chick nĩ ngũtindĩka wega makĩria, no ndathi kwĩ mũtumia wakwa ngaremererwo. Thĩna ũngĩkorwo wĩ kĩ? One, hau niho ndakwĩra ũhoro wa mũgambo. Ta ũngĩkorwo he mũtumia, ta rĩu mũthuri wake agakorwo aragera maũndũ ma financial status ciake kana kĩmũhuko nĩ arathiĩ thĩ mũno, no mũtumia wake ndaramũ embrace, ndaramũ support, mũthuri ũcio akona tarĩ kũhũthĩka ahũthĩkaga. Ũguo nake rĩmwe rĩ, no aremwo acoke athiĩ the same, we kairĩtu gake gakĩmwĩtia kĩndũ kana mbeca kana kĩndũ rĩ, kamwĩtaga "Sweetheart, darling, nilikuwa nataka kama uko nayo unisaidie." Nake na ciugo igĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ "sweetheart, darling". Ĩĩ, nawe kũrĩa rĩ, wakinya gwaku rĩ, ũrorio atĩ we ndũkuona nĩ tũrabatara. Ithawang'ania. Ithang'ania ndũkuona we ndũnona kana ũreciragia indo iria wagũrĩte citithiraga, ndiuga no anyita point ĩyo. Ũguo ũyũ arakũri ka ndũĩ, ũyũ ũngĩ nĩ gũkũria, ũyũ nĩ ũyũ nĩ gũkũndarĩa arakũndarĩa haha ũguo. Na nĩkĩo ũkoraga atumia aingĩ na haru rĩu nĩ wega ũmenye nginya o hau atumia a tene na guka itũ, nĩ ũkoraga he kũndũ guka wanyu ataumaga mũno na he kũndũ atendaga gũcoka mũno. Nĩkĩ? Treatment ya mũthuri nĩ ũrĩa araiguo as per moment, na nĩkĩo ũkoraga mũthuri ndarĩ maũndũ maingĩ, atigaga ahotha, rũciũ akambi kwĩrira. Nĩkĩ? Tondũ akwendaga mũthuri eikara etũragĩra mathaa mau. Na nĩ wega mũno atumia mamenye atĩ rĩrĩa mũthuri auma nja mathaa mau manini, akorwo spendete mbeca nyingĩ gũkĩra iria mũtindire nake mweri mũgima. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri endaga mathaa mau makorwo me more productive. Ũguo ũngĩkorwo wĩ harĩa mũtumia wĩra waku no kũnegenia mũthuri rĩ, chances nene ũkũimwo indo cierĩ, company, attention, na nginya maũndũ ma gĩtanda. Tutanoka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, he kaũndũ ndaigua. Wa mbere, tũkũrire mũndũ ũyũ watinda akĩrũa na Gen Z tu tũmathĩna tũngĩ twa wana mũno. Eh? Rĩngĩ ndũrĩhĩte rent, ciana ndũrĩhĩte school fees. School fees. Ũguo ũraugaga shopping gũtirĩ, nĩ tũtũma tu financial commitments twaku arĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna. Rĩu tiga ona mwĩrĩ, psychologically. Wa kĩmbeca. Thĩna. Tũmaũndũ tũrĩa mũndũ arigicagĩrio nĩ tuo. Ah. Tũmaũndũ tũu rĩ, no tũrehe ED? Automatically ndĩritũ kĩũria kĩu ngũcokeria na ngũkũhe example nawe mũthĩ no example itũ. Ĩkarĩ atĩa? Wothe gũkũnyita no kidogo. Ah, Kotangĩtũmĩra gondoni. Gondoni example yake nĩ kũingĩra wega. Ha, nditũihũra rĩrĩa ũrĩhĩtwo thaa ici, ona muthenya ũcio ũiguaga wĩ mũkenu tondũ wahuti mwena ũyũ, mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũimbu. Mũico wa mweri rĩ, ũgakorwo still wĩna hope igũrũ mũno. Ũguo ndũkorwo atĩ nĩ ũmenyaga ona ũngĩtua gũkomba mũndũ, nĩ ũramenya ndũgũikara mũno ũtamũcokeirie mbeca ciake. No mid month ũkoraga andũ aingĩ nĩ amboeku na ti kwenda, me emotional. No watũmĩra mũndũ wothe mwandĩke Rĩu exactly. Oh. Reke ngũteithie hau, tũkĩrwo twĩ hamwe. Ona rĩrĩ, ona mũndũ ona wa kĩbarũ. Ona wa kĩbarũa. Hwainĩ nĩ akũ-expectaga atĩrĩrĩ, nĩ akũrĩhwo kĩrĩa marĩhagwo. Kana ona mũico wa mwaka, nona no mũico wa mwako. Nona nĩakwĩrĩra Marĩhagwo weekend. Saturday. Na maita maingĩ mainũkaga weekend andũ acio makwa arĩ thĩinĩ wa site. Rĩu Rĩu agĩkorwo weekend ĩyo nĩ akĩrwo atĩ pole, atĩ gũtinaikara wega, ona chances nyingĩ matinũkaga tondũ mũtumia nĩ athũkĩria expectation ciake, mũthuri igo ĩrĩa kwendaga gũthiĩ nayo nĩ aninĩrwo igo. Ah, nacio ciana rĩ, nacio ciuma na matanya ndandioka weekend ĩno. Ndoka na ndierega kũinũka. Ndierega kũinũka, ndarĩ ona nginya mũgate. Ah, handũ hau ũguo rĩ, ũgakora atĩ society rĩ, nĩ ũndũ wa kũ-embrace atĩ mũthuri no nginya akorwo the sole provider rĩ, hau nĩ hararitũha mũno. No rĩrĩ, ndagĩtarĩ, tũrathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Carol. Ndanakĩona hihi mĩciĩ ĩngĩkorwo ĩna gathĩna, andũ acio mena twana tũingĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Tumaga kũ twana tũ? Tumaga rĩrĩ, tumaga rĩrĩ console. Oh. Andũ kamake baba. Rĩu wa mũthuri ũngĩkĩmũthaithathaya rĩ, mwĩrĩ no ũrĩa arahũka. Nĩ kũheo mwĩhoko. Ĩ, akĩheo mwĩhoko nake akamũnengeria, akamũcokeria ngatho. No atĩrĩ ndagĩtarĩ, Yes. ED rĩ, no kahe handũ yũkanagĩra na ũhoro wa kwaga kũheo ciana? Tugaga erectile dysfunction rĩ, no ĩrehwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, no nĩguo mũthuri akorwo nĩ agũbatara kũgĩa ciana, tũroraga sperm Nĩguo ndoria atĩrĩrĩ, quality. mũndũ wĩna ED rĩ, nĩ kuga rĩngĩ maybe ena nĩ kũrĩ thĩna ena twĩtaga- premature ejaculation. nĩ kũrĩ thĩna twĩtaga No age rĩrĩ, kũgĩa mwana. impotence. Impotence nĩ kuga kĩga kĩa mũndũrũme gĩtirehanda. Ũcio no tũngiuga atĩrĩrĩ, ndangĩgĩa mwana, na ti atĩ ndangĩgĩa, tondũ ndangĩhota gũ penetrate. Mũndũ wĩna ED rĩ, erectile dysfunction, nĩ kuga kĩga gĩake nĩ kĩhandaga no ti kĩrũmu. Gũtira sustain. Gĩtirĩ firm, gĩtirĩ firm ũguo na kũu ũguo gatagatĩ rĩ, na andũ aya nĩo magĩaga thĩna still wa vena leakage, atindĩkĩte apampĩte ũguo rĩ, gĩgekũnjĩra kũrĩa ũguo mĩkiha rĩmwe nĩ ĩkoragwo na ka rupture, akagĩa thĩna twĩtaga vena leakage, na hau no wega andũ magakorwo makĩmenya Na atĩrĩ no akue nĩ ũndũ wa kura? Ah, ti kũkua, nĩ ĩgĩaga tera agĩaga clot ũguo, ũkaigua thakame mũndũ ũcio aratindĩka, no over sudden ndana ejaculate ũguo, ndanarĩkia, no nĩ kĩga gĩake nĩ kĩagwo over sudden, ũkaigua mũndũ akwĩra Niĩ ndithiaga no ndinarĩkia ngĩkagwa, no ndauma rĩ, kĩahũrwo nĩ heho rĩ, ngaigua nĩ ta kĩrenda gũkĩra, no nĩ ngũikara mũno still ngĩkagain. Ũguo mũndũ ũcio no akorwo na thĩna wa erectile dysfunction na thĩna wa vena leakage. Koguo mũndũ ũcio ndangĩgĩa mwana nĩguo ũrauga? Tũrauga atĩ no agĩe angĩkorwo nĩ akũhota kũ ejaculate. Atarakĩhota kwĩhanda. Tuga atĩ kwĩhanda kwĩhanda nĩ Twakĩrĩirwo kwĩhanda nda. kwĩhanda nĩ part ĩmwe, kũ-ejaculate nĩ part ĩngĩ. No wage kwĩhanda wega na wĩite. Karĩ atĩa we? So premature ejaculation tio low sperm count kana? Premature ejaculation nĩ kuga atĩrĩrĩ, within a few minutes nĩ ejaculate. Nĩ warĩkia. Oh, na hau no ũgĩe mwana. Na hau no ũgĩe mwana, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, performance ya mũthuri ndĩroragwo na ciana iria agĩte. Kwĩ mũndũ ũtarĩ wake nĩ mũtumia wake na mena ciana ithathatũ. As long as nake mũtumia nĩ ara ovulate. Ya, angĩkorwo nĩ egũkinya hĩndĩ ya ovulation na nĩmacemania nake, nawe nĩ wahota kũ ejaculate kana nĩ wahota gũkinya hau, no nginya ũrĩgĩa mwana angĩkorwo nacio sperm nĩ quality na nĩ volume yao nĩ njega. Ũguo no wega andũ makahota kũ, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, kwĩ mũthuri thaa ici ũra perform biũ, akarĩkia agathiĩ raundi nginya mũgwanja, no ndangĩhota gũciarithia tondũ ena thĩna wa oligospermia kana isospermia, yani ena low sperm count kana ena thĩna wa ndarĩ sperm, kana ona ena thĩna wa thynospermia, yani sperm ciake rĩ cina abnormality nyingĩ, ũguo citirahota gũswim wega. Koguo ũrenda kuga, ndagĩtarĩ, koguo kũrĩ athuri matakoragwo na sperm? Ĩĩ, nĩ biũ, ũgakora mũndũ ndarĩ. Ena kä nä kä? Tondũ nĩ kĩ araruta? Semen. No ũkore mũndũ araruta semen theri, mbegũ gũtirĩ. Semen nĩ maĩ marĩa makuaga mbegũ, magasafirisha mbegũ kuma kwĩ Harĩa? Mũthuri nginya he mũtumia nĩgetha cingĩre kũrĩa fallopian tube-inĩ. Plus kĩndũ kĩngĩ, no ũkore mũndũ ũcio ena mbegũ, no tũmĩkiha tũrĩa twĩrĩ twa kũruta mbegũ iria nĩ tũblokete. Ikaga kuma. Ikaga kuma, na nĩ tũblokaga, na nĩ tũblokaga mũno nĩ ũndũ wa infection. Mĩrimũ ĩno Ũngĩkorwo wĩna mararwara gũkũ. Ĩĩ, ũngĩkorwo wĩna infection o yothe ĩratũma ũkorwo wĩna discharge ya gonorrhea, prostatitis, nĩ ũgũkora mĩkiha ĩrĩa ĩkĩblock na mbegũ iria cikaga kuma. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ twĩtaga luteinizing hormone. Ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mũndũrũme gwĩciria rĩrĩa e harĩa akĩrĩma e mũgũnda. Akĩrirĩria. Ĩhĩ, ĩ hingo ĩrĩa ũra perform, hingo ũronana na mũndũ waku, ĩgateithĩrĩria wĩcirie, ĩtagwo luteinizing hormone. Ĩgacoka ĩkanyitana na ĩngĩ ĩtagwo follicle stimulating hormone, na rĩu hau nĩho ciũkaga cikanyitana cirĩ ithatũ nginya testosterone hormone, nĩgetha ũkahota gũkorwo nĩ ũra produce mbegũ ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ĩno luteinizing hormone, follicle stimulating cingĩkorwo itirĩ active, nĩ ũgũkora mũndũrũme ũcio ndangĩciara tondũ ndarĩ na mbegũ cira produce kũrĩa kĩrĩa testis-inĩ, tondũ ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mbegũ gũkorwo produced kũrĩa testis-inĩ. Na njugaga mũndũrũme agĩrĩirwo gũkorwo akĩrelease mbegũ 1.5 million rĩrĩa a release. So hingo ĩyo wa release, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta mbegũ icio, na no nginya gũkorwo kwĩna mbegũ ĩmwe healthy. Nĩ ũgũkora ingĩ itirĩ mĩting'o, ingĩ itirĩ mĩtwe, ingĩ nĩ ndwaru, na ingĩ ũgakora rĩu ona citirakinya, nĩ cirakuĩra nja citakinyĩte. Kũrĩ ingĩ ndĩrerirwo atĩ nĩ ciĩtagaga, ũraigua ũguo? Gwĩtaga na thuruarĩ ta mwana. Atĩ harĩ ciĩtagaga, harĩ ingĩ ĩgaga igakirwo hau itigũrĩ. Nĩ gũkũ ikuaga icio. Ikaririma. Cikauga citigũthiĩ. Anga nĩ ũthayo ũrĩa ũkugaga. Rĩu tondũ nĩnjũĩ nĩguo ũrĩa tũikĩrie rĩ, oke Wangari athiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Wangari angĩaga kũrora wega ahota gũgakũrehera ũndũire. Kama ndwenda mandagĩtarĩ aya Which are very Majenzi. basic. Na reke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ndiakwa ngotwo ngĩthiĩ guo rwarĩ, ndakwĩ tũmaũndũ tũtũ, anga arũme anga nĩkĩo mathiaga ciama ici makoragwo to mena tũmathĩna twao matangĩhota kwaria, matingĩaria mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ kana ona kanitha-inĩ. Na kũrĩa mĩciĩ nĩ marakũmwo. Tau no ũthiĩ harĩa PCMA warie kana kama Ah, yes. waria ndeto ta ici. Ah, bana. Ta twĩrei atĩrĩrĩ, tũgĩcokereria couple ĩngĩũka tondũ matiragĩa ciana, ona matirĩ mathĩna macio mũragweta, DD, low libido, they are okay. Yes. Ndwaragia na ndagĩtarĩ mũrata wakwa, aranjĩraga ũkoraga arũme nĩo ona mahenanagia, makauga aca, niĩ ndakĩgĩte kana. Aha. Niĩ Ndĩ sawa. Ah, tathiĩ ũrie anga nyina ng'ania. Na gũkũ nĩ kwakunĩkĩtwo. Igakorwo either erĩ nĩ 30 30%, ĩtuko, or both 40%, matirĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana. In fact, ona thĩna mũingĩ wa infertility, sana sana 70% ũrehagwo nĩ arũme thĩinĩ Kũrwaria. wa mĩciĩ. Gũkorwo Ti matirahota. atumia, aca. Kwĩna infection, na hau nĩho njĩraga atumia, ũngĩigua mũthuri waku nĩ arateta nĩ araturwo nĩ mbegũ yake ĩmwe, sana sana ya left kana ciothe cierĩ, wagĩrĩirwo ũmũnyite mũthi mũkarorwo narua mũno, tondũ mbegũ icio citikoragwo igĩtura bure, gũkoragwo na infection twĩtaga prostatitis. We nĩ ona mũndũ rũme ũkwĩra mũtumia wake nĩ araturwo, nĩ wona ta mekuo. Nĩhe nĩ kuga ndĩrauga na menya kũrĩ nao maugaga, tondũ ndĩ nao thondekete ingĩ kũrĩ mahingũkaga. Angĩkorwo mwĩ close biũ na mũndũ waku, na njugaga nĩ wega kũhikia your best friend, nĩgetha ũkahotaga gũshare maũndũ mamwe nake, na onokorwo nĩ mũthuri wĩ hau na nĩ araigua na nĩ aturagwo nĩ mbegũ, either nĩ ĩmwe kana nĩ ciothe, agĩtembea aikarĩte thĩ kana o ũguo tu, nĩ agĩrĩirwo arorwo. Yakorwo nĩ ndereba wa kĩrori. Ona angĩkorwo Nĩ ndereba gũikarĩra. ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtura By the way, ndarakĩmĩikarĩra. njiguaga atĩ mabatiĩ gũikarĩra gapiro. Ndagĩrĩirwo nĩ gũturwo nĩ Rĩu kwĩ gũikara marori thĩ. makoragwo na injini haha mũndũ aikaragĩra Na gaiki. ĩkĩhiũhaga. Nĩguo tũikĩrie rĩ, ndagĩtarĩ, reke tũkũrie kĩũria gĩkĩ. He mũndũ watwandĩka na njĩra atĩrĩ, "Conceal my name." Conceal. Conceal. "Ask doctor kana mĩraa rĩ nĩ ĩrehaga low libido?" Tondũ auga atĩrĩrĩ, igua atĩ nĩ arĩmaga mabuti 3 rĩ, ĩhĩ, arĩma 3 na arĩmaga 5. Na nĩ arakaria mũgũka. Ĩ, atĩ gwake kwĩna mbu. Rĩu rĩ, mĩraa rĩ nĩ ĩrehaga low libido? Ya, mĩraa nĩ ĩrehaga low libido, na still to low libido nĩ ĩrehaga low body immunity ĩgathiĩ thĩ, ũguo to libido. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nginya mawĩra maya mangĩ ararutaga nĩ ambagia gũkorwo e mũgũta. Na Makĩrĩaga na njũgũ na mugaga njũgũ nĩ cia kuongerera kĩrĩa. Kwanja ndĩronire ararĩa mĩraa na akamĩrĩanĩria na njũgũ na agacoka agakunda iria. Na ngogerera energy Tũmaĩ. drink. Na energy drink na maĩ, indo 5. Ena ga cocktail. Mũndũ ũcio akĩrĩte wega mũno, akĩrĩ balanced diet. Na ona magucagia tarĩ Ĩyo nĩ balanced diet we. akoragwo aihũrĩtie na agacoka akongerera rĩrĩ Big G. Big G. Ĩĩ. Ta rĩu kwĩ ũngĩ ũka kwĩre, "Ni ndagĩtarĩ, ni itarĩte mĩraa ndihotaga, no ndarĩa ngũrĩma wega biũ." Na kwĩ Ĩyo nĩ ũngĩ addiction now. Na kwĩ ũngĩ ũngĩũka kwĩre, "Niĩ ndacanire rita rĩmwe tu, mũthenya ũcio gwakwa ona ndionire toro nĩ kũrumwo, tondũ ndageragia gũtirĩ nginya ndirakaigua." So hau nĩ hakoragwo nĩ haringanaga ona mũndũ No mĩraa githĩ ti mwenyewe. stimulant? Yes. So Stimulant. kũrĩ mũndũ ĩgũ stimulate aremwo na ũngĩ Ahote. Ahote. Yeah. Ĩtatũ. Tondũ ingĩ nĩguo niĩ nĩ njamanĩtie na cases icio mũno mũno mũno. Tondũ ona harĩa thibitarĩ ya kwerĩ yendagĩrio hau thĩ. Rĩu nĩ njemanagia na andũ acio aingĩ mũno, ũkaigua agĩkwĩra, "Niĩ itamĩrĩte ndihotaga kĩndũ, no ndarĩa ngũrĩma wega biũ." Ũngĩ nake agakwĩra, "Niĩ ndĩrarĩire mĩraa ndĩrakua biũ." Tatu atĩrĩrĩ, Wambui ndagĩtarĩ, kũrĩa wega, kũrĩ irio ũngĩrĩa hinya ũkĩre? Rĩu tiga ndawa. One. Irio atĩ uge atĩrĩrĩ, gĩtharĩ kĩrĩa waheo gĩkĩ no wagĩa mũgambo. One, twĩ kĩrĩa tũrĩaga, ũguo nĩ kuga ona mũgambo no ũrĩkĩoneka irio-inĩ. Na nĩ njĩraga mũtumia, kĩrĩa wacabĩra mũthuri riko kana sitting, no kĩo ũrĩthi gũcabĩrwo bedroom. Ũguo we no we ũguo no ũrĩ option ndĩ atĩrĩrĩ, we ũngĩkorwo nĩ wamũhe quality njega bedroom, no ũrĩcokerio ngatho na quality njega. Angĩkorwo heo mũcere ũmũthĩ. Angĩkorwo heo starch nĩ tũkũ Wĩtagwo mũcere njeri, mũcere njeri. Mũcere wa mboga. Na waru. Ah. Ta wakorwo mũndũ arĩa mũcere njeri thaa ici rĩ, kũrĩ wĩra kũruta. Ah, nĩ tuge atĩrĩ, energy ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩ extract kuma mũcere-inĩ rĩ, ah, the index sugar ya mũcere ĩ thĩ mũno ũguo ũguo na energy ĩrĩ o thĩ. Oh. Na nĩkĩo tugua tũkoragwo tũkiuga tũkĩrora ũhoro wa energy giving food, tũroraga the index sugar cia cukari cia irio icio. Na nĩkĩo ũkoraga kwĩ irio mũndũ arĩaga, immediately arĩki kũrĩa kambi gũthigina, tondũ nĩ ciamũhe energy nyingĩ. He irio kũrĩa ona uma na ti, na cati ũkambia kũcaria burana, tondũ already nĩ ambia kũ ndĩra ndĩra metabolism ya mwĩrĩ waku ndũra accept ka ndũretĩkĩra kaya cirauma ci waste nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ũkoraga mostly ũngĩnyua njohi, ũnyue cuba ĩmwe ya kerĩ, mwĩrĩ waku wambagia kũ regain energy. Wakĩria hau wambagia kũ excrete egg energy automatically. Ũguo ũnyuaga cuba ya mbere, ya kerĩ, ndũrĩ ũrathiĩ bata. Wakĩria hau rĩu mwĩrĩ waku wambagia kũ repel energy ĩyo ĩngĩ yothe, ũkambia gũthi kĩ bata. Na nĩkĩo ũkoraga rĩu mũndũ ambia hau akĩria hau mwĩrĩ system yake ĩgathiĩ kĩ ĩgathiĩ thĩ. No nĩ ũkũigua mũndũ akwe, niĩ ngĩnyua njohi ya mbere, ya kerĩ, thiĩ mũciĩ no ndĩrĩtindĩka wega, no ingĩgeria ngĩrie hau maica makwa nĩ maikaga ate mambagia kũritũha. Ũngĩrĩa gakima na kanyama, Still energy yaku ĩrĩ gũkorwo igũrũ, tondũ index sugar ya ngano, sorry, ya mbembe ĩ igũrũ. Na ũngĩkorwo wĩna more advantage ũrĩe the whole grain, ũyũ tuga ti mũkonyore. Mũtu wa gĩthĩi. Mũtu wa gĩthĩi, rĩu energy yaku nĩ yakĩagagĩra makĩria na digestion yaku rĩ nĩ yagĩra makĩria tondũ wa fiber. No rĩu ndagĩtarĩ rĩ, warĩa ngima na nyama na mũndũ arĩaga ngima agakoma rĩ, ndwagĩcũnga citiũrĩra? Tugaga nĩkĩ mũndũ acũngaga nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ waku no overwhelmed with energy, na energy ĩrĩa rĩ ũngĩmĩ direct mwena ũngĩ rĩ, nĩ ũgũkora nĩ waruta mabuti maigana ũna. Na nĩ wega atumia makorwo makĩmenya atĩ testosterone hormone ya mũndũrũme ndĩendete inegene. Tingĩ atĩ tondũ nĩ wakĩruga irio wega ũtinde ũkĩnegena kũu, wahota kũhũta rĩngĩ. Atĩ hana bengi. Ihana bengi. Mbia itindaga Itonga kũnegena. Itonga cia mũndũrũme nĩ ũguo hana kĩrũgamo gĩake tũtagũtara ũhoro wa mbeca nĩ testosterone hormone. Na nĩkĩo ũkoraga mũciĩ kũrĩa gũkorwo na bunjo nyingĩ, mũthuri ũcio angĩaga kũ counter mbara ĩyo, mandaco make nĩ mathiaga thĩ. Na nĩho ũigua atĩ ngwĩra atĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ ingiuma ona mũtumia wake, the same woman, mangiuma nake mathi out, athiĩ anengererwo, athiĩ anengererio stock yake handũ hangĩ haraihu na mũciĩ, nĩ ũkũigua kwĩra na niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩratindĩkire wega na ndĩraigua tarĩ tofauti nĩkĩ. Tondũ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo coding. He handũ mũndũ akinyaga, angĩkorwo kwa nimba nĩ kwarĩ ngui njũru, ona angĩkorwo nĩ ũiguaga nĩ yakuire, nĩ wonire nĩ yakuire, psychologically mwĩrĩ waku no ũkũheaga a signal ya warning, we menyerere kũu kũndũ kũu nĩ gũkorwo kwĩna danger. Ũguo na mũciĩ gwaku ũngĩthiĩ wĩ mũndũrũme na gũtũrĩte bunjo na inegene, no ũrĩkora hormone yaku nĩ yambia kũigua guoya, nĩ yambia gũthiĩ thĩ. Ũguo nĩ wega andũ matumia mamenye atĩ environment ĩrĩa ũrambia gũ create gwaku no ĩtũme ũtũre wĩimĩtwo. Na rĩrĩa mwathiĩ nja ũgeciragia atĩ mũtumia waku, ũgeciragia mũthuri waku nĩ nyũmba cia gendi endete, atĩ nĩkĩo arahota gũgũtindĩka wega, kana atĩ psychologically nĩ ona tarĩ mũndũ wa akĩrehe stock njerũ. So psychologically nĩ the environment. Ũguo nĩ wega tũkĩrora diet tũrore environment, tondũ ningĩ ndũngĩkorwo atĩ we umire mũgũnda na ngamu, wekĩra thogithi nĩguo ndũgethambe, ũranunga ũthigino, ũcoke wĩre mũthee hau nĩ agũikara wega na ta rĩngĩ akiumire office. So nĩ wega andũ hau mahote kũ differentiate. Na tukiuga ũhoro wa balanced diet rĩ, to nginya irio cikorwo na nyama. Ta rĩu balanced diet no kuga atĩrĩrĩ, ĩkorwo na carbohydrate kana starch ĩyo Social carbs. Ĩĩ. Coke ĩkorwo na vegetables icio Veggies. nĩcio most vitamins. Haya, na ĩkorwo na rĩu protein ici rĩu nĩcio mboco na kĩrĩa. Ũguo bata nĩ kũrĩa na ũgakora Na nĩ kũrĩa kũhũna kaka ningĩ nawe nĩ ta twagũtaga kabea. Ah, nĩ wega mũndũ agakorwo akĩ understand atĩrĩrĩ, twagĩrĩire kũrĩa kũringana na energy ĩrĩa tũra consume. Ndũĩ wathiĩ toro tawĩkorwo nĩ ta toro. Na rĩu nĩ wakĩigua wĩna contracting. Ũngĩrĩa mũkwa- Ũthima nĩ energy kana nĩ nda ĩkũihũra? Ah, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Ka nĩ both. Nĩ both, tondũ arĩ ndũngiuga atĩ warũma gĩcigo kĩmwe gĩa mboco kĩa cabbage na kĩa na kĩa waru kana kĩa ngima ũcoke ũthiĩ ũgakome atĩ we energy ĩrĩa wangeini rĩ na mũndũ ũrĩte thani ya thani ya that kĩrĩa thani ng'ima rĩ mwĩna energy the same, it can't be the same. Ũguo nĩ kuga atĩ no nginya tũrĩe moderate, no tugaga atĩ nĩ ũndũ wa digestion health rĩ, health wise rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũrĩa 2 hours before athiĩte toro. Ko ndũrĩaga ũtukũ, ũkũrĩte mũthenya, nĩ ũkĩrĩte wega ngima ya nyama wega na mathũkũma na kĩ. Hau nĩho ũkoraga mũndũ arĩki na energy yake, athiaga tahana tathi tu akoma. Akamba akaregain energy. Na actually nĩke ngwĩra athuri arĩa othe mathiaga tu akoma makoragwo maiguĩte wega makĩria. Kĩndũ kĩrĩa matakoragwo me nakĩo enough no oxygen ya kũigana. Na nĩkĩo na nĩkĩo ũiguaga maokĩra hau, ũkaigua mũndũ ũcio rĩu ahana ta mũndũ fresh, tondũ oxygen rĩu araheo oxygen theru. Oh, nĩguo no igua nĩguo rĩa atĩ irio. Ĩ matumbĩ, by the way rĩ, Ĩ, matumbĩ tondũ mapũrĩ ya roro ĩrĩkũ thĩinĩ wa nĩ mega? Ama- Na ndeto. Ah, actually ti moru, no ona nĩ kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ matunda nĩ irio ũkiuga ndũngĩrĩa kĩmero nĩ wĩkĩrire. Kĩrĩkũ gĩthoni? Ndũngĩrĩa ndangĩrĩa nĩ ekwĩhaka gĩko. Rĩu hake meroni. Nĩ meroni kwanza ya kanua gothe. Kwanja ona nĩ ĩtigaga mbegũ. No nona mbegũ icio na ndwagĩrĩirwo gũcite icio. Ũtanuke. Ihana mbegũ cia marenge icio cina a lot of zinc na nĩ citeithagĩrĩria arũme mũno mwena ũcio. Wera kwanja arũme nĩ mabatiĩ kũrĩa meroni? Ĩni biũ, meroni, Meroni grapes. ti cia ciana. Kiwi, aca, ti cia ciana. Na ndimũ, ona ndimũ nĩ njega harĩ athuri. Angĩkorwo ndũrĩ na mathĩna ma acid, no ũrĩage ndimũ okorwo ndũgũkĩrĩa meroni. Ĩ, meroni. Na no ũrĩe grapes. Harabu rĩ, rũcinĩ rĩ, mũndũ wakwa rĩ, rũcinĩ mũthuri ũyũ rĩ abatiĩ kũrĩa kĩ na arĩre ha? Tarĩu tuonagio thinema icio ndĩrakwĩra, nyonaga thũkũ ta marehagĩrwo tũirio metoro. Tiguo? Atĩ thũngũ ciũkĩraga na stages. Breakfast in bed. Tigũkĩra atĩ tũrĩa atĩ gũkĩra ũguo ta ng'ombe. Tuike tuikĩtie mĩtharigo thĩ ũguo ũcomokete. Atĩ anga tũirio marĩe kĩ na marĩe atĩa rũcinĩ? Okay. Breakfast iyo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ njugaga angĩkorwo nĩ possible, nĩ wega ũkorwo ũkĩrĩa indo ta marigũ, ũkorwo ũkĩrĩa indo Oh, ta macio nĩ mĩanga, Magũtherũkia. ngwacĩ, ndũma. Na nĩ njĩraga andũ kaingĩ ũngĩkorwo wĩna gacũrũ karĩa njugaga ka njũgũ cithĩĩtwo, na no ũthĩe na ũtukanie na mbegũ cia marenge, ũga make sure nĩ wa spread irio-inĩ ciaku, na hangĩkorwo hena itumbĩ nĩ sawa. Acha ke tũcoke na thutha. Marigũ nĩ meru kana nĩ Marigũ nĩ meru? nĩ magũtherũkio? Kana nĩ Magũtherũkia kana magũcina. Okay. No rika rĩanyu rĩgũcina marigũ? Gũcina. Kweli? Gũcina Ĩni rĩ. thikũ ici oven ikĩrĩ kuo. Irigũ no rĩhĩre oven? Ĩni, wega biũ. Koguo iga haya, Marigũ. Nĩ anyuire cai. Rĩu ndũgũkĩnyuanĩria na ici, ũgũkĩnyua cai waku ũkĩrĩaga na tũtũma twaku kana tũmarigũ twaku, na angĩkorwo hena gatunda, njĩraga mũndũ nĩ wega ũkarĩa itunda mbere ya ũrĩte. Oh, koguo iga no anyue gacai Anyue kana kahũa. Ehe. Karĩa angĩ anga manyuaga maĩ mahiũ. No ũcamũkĩrio irenge okorwo rĩngĩ rĩkuo, irenge onarĩo nĩ rĩega rĩa gũtherũkio. Igua Na nĩ ningĩ rĩa nĩ kũraringana na wĩra waku wa mũthenya ũcio, tondũ rĩngĩ njugaga sana sana nĩ ũkugĩte twarie ũhoro wa weight hanini. Njugaga sana sana irio iria itũmaga andũ magain weight nĩcio ũtukũ, iria tũrĩaga tũgĩthiĩ toro, tondũ Ũrenda hingo kuga ĩno tũtigathiĩ kũrĩa tũimaga? Aca, ndinauga mũtikarĩe, tondũ ona nĩ njĩraga mũndũ ndũgakome ũtarĩte, tondũ mwĩrĩ waku nĩ wamenyerire nĩ ũrĩrĩa. Koguo nyongo ĩrĩa no ĩrĩita maĩ ũrĩe kana wage kũrĩa, na hau nĩho ningĩ ũkoraga andũ nĩ magĩa mathĩna ma acidi, ma ngasi, tondũ nyongo ĩrĩa no ĩraita maĩ ĩgakora gũtirĩ kĩndũ. So no korwo nĩ tũirio tũnini ũrĩa. Tũni ũka make sure nĩ warĩa tũirio tũnini, na ũka make sure ũtanakoma nĩ wanyua ta gĩkombe kĩa mala natural ĩtarĩ na cukari. Ĩ tũrĩa twa hwaĩ-rĩ, no ũhiũhĩrio rũcinĩ? Ĩni, ũngĩkĩrĩa rũcinĩ, njugaga no ũrĩe wega biũ kĩroko na mathaa ma ranji, tondũ hingo ĩyo nĩguo tũtindaga harakati-inĩ citũ cia shughuli hapa na pale. Koguo irio icio nĩ iraruta wĩra na igathira, na irio ciagĩrĩirwo gũikara thĩinĩ wa wa nda 6 hours. Na nĩkĩo ũiguaga nĩ ũhũtaga ũterĩgĩrĩire mathaa 6 mathira. Okay. Uga marenge no tũrĩe rũcinĩ, na njigua marenge anga nĩ magũteithia kũruta njoka. Ĩ, na ciana. Nĩguo no no mahũthĩke ta irio. We by the way, Ĩni, we nĩ ũrĩaga rĩa marenge? gũtherũkia. We nĩ ũrĩaga marenge? Nĩ njega kũrĩa ngĩrwo kũrĩa ngĩrwo nĩ magwĩka nĩ kũdiwom. Kana ũkomithia njũgũ icio icio mbegũ icio cia marenge ũrĩage ta njũgũ. Ah, ĩ. Ũgakaranga. Ciũmithagio cikoragwo na cama, nĩ irĩ nginya cukari, tondũ nani nĩ ngĩrĩaga onokorwo Nĩ irĩ magnesium kana nĩ zinc? Nĩ zinc. Twambe tũikĩrie ona Atumia marĩa icio matigũtũgia. Nĩguo kũrarĩ. Ona o makĩrĩ na mathĩna maya. Ona atumia nĩ makoragwo na thĩna ũyũ wa low libido. Aya. Sana sana, kabisa kabisa, nĩ mokaga gũthondekwo. No mĩ thĩna wa mũtumia ndũngĩmenya na thĩna ũcio unless ũigue nĩ aratuĩka dry, tondũ atumia aingĩ moka manjĩraga nĩ gũ fake makoragwo magĩ fake. Okay, tũkwamba- Okay, okay. Twambe tũikĩrie. Ona rĩrĩ nĩ megũtũrwo na ũhoro wa ũtheru. Hygiene. Hygiene. Nĩ wagĩithio nĩ kagenyi marĩ marĩ. Aruga ta kagenyi. Kũrĩa caragita arauga mĩtambo-inĩ mũno mũno ndangiuma hau. Harĩ mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ wĩrĩga gwĩtwo rĩ sweet darling. Tũikĩrie tũgĩcokere kahinda gatarĩ hara nona wangarĩ ũmuonagia atĩa? Eh? Ũmũthĩ wega? Ndona ĩĩ. Ngwĩrire ũtukũ rĩ. Arĩthiaga gũtaipũ harĩa kamarũ nganyita guoko. Ngwĩrire ũtukũ rĩ. Andũ matienda ĩndũ igue mathĩna marĩa andũ marerwo atĩ matige gũtinda makĩnegenera. Ĩĩ tiguo. Ngwĩrire ũtukũ rĩ. Alisemaga dunia ina mapambo yake, kiacha majumba, pesa, magari ni wanawake. Nimezunguka, nimefika kwake, siwezi ficha, nimeshanasa kwa pendo lake. Harabana kakuma kimwana, mwenye sifa ya upole, hata mama kakusifu sana, ni tofauti na wale wajana. Kule nilizama, tafadhali niokoe mama, unipulize nipoe, weno my queen baby my only, sitopenda wende mbali one day. Weno my queen baby my only, sitopenda wende mbali one day. Naficha mbeleko kwa ajili yako, Jiachie tu nikubebe, naficha mbeleko kwa ajili yako, jiachie tu nikubebe, we kama mtoto mimi nakubembeleza jiachie tu na nikubebe, jicho lako la kungu kama la nikonyeza. Jiachie tu nikubebe. Umenivuta kwa urembo mpaka matendo umenikamata, kisura shefu sio tembo, taweka nembo watoto kupata. Umenivuta kwa urembo mpaka matendo umenikamata, kisura shefu sio tembo, taweka nembo watoto kupata. Koleza moto tupike tembele, kisamvu cha nazi njegele, sisi kutishe kelele sikwachi, linda na shamba wasijengedere, kuku nite kwa mchele mi sipigani na wewe manati, ndio maana kwako nimezama, sitaki miwa nitoe mama, unipulize nipoe, weno my queen baby my only, sitopenda wende mbali one day, weno my queen baby my only, sitopenda wende mbali one day. Naficha mbeleko kwa ajili yako, Jiachie tu nikubebe, naficha mbeleko kwa ajili yako, jiachie tu nikubebe, we kama mtoto mimi nakubembeleza jiachie tu nikubebe, jicho lako la kungu kama la nikonyeza, jiachie tu nikubebe, naficha mbeleko kwa ajili yako, jiachie tu nikubebe, naficha mbeleko kwa ajili yako, jiachie tu nikubebe, we kama mtoto mimi nakubembeleza, jiachie tu nikubebe. Waigua ĩtũtigĩrwo tũtiganegenagĩrwo. Ĩĩ. Rĩu nĩ wakĩigua etagwo Livan. Rivali. Rĩu rĩ Mbeleko. Ũngĩrora mĩkawa yerekeire kũhingwo. Ĩĩ China Kũrĩa kwanza. China mekũruta mĩkawa. Mena tũirĩtu hau tũkĩrĩa ĩ. Tũroboti tũracina Roboti. nginya bacon. Tũrahingũra No, no, no. karahingũra gĩthũri ũguo hakauma chips. Ĩ ndakwĩra ũguo. Ona ningĩ ndĩrona karacina na kĩrĩa. Ĩĩ, kena ngasi kena gas karacina karacina nyama. Ĩĩ, na mĩkorogo hau. Maũndũ ma tekinoronjĩ ĩno yothe nĩ gũkorwo ĩgĩũka nginya bũrũri-inĩ. Ndakwĩra ma. Nĩ njũĩ mahinda tũtirĩ maingĩ mũno, no hena kaũndũ kau tũkwerekera kuo na ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Maybe hygiene. Hygiene. Hygiene atĩa? Nĩ ĩthũkagia ndũgũ ya kĩhiko? Yeah, hygiene nĩ very Na nĩ important. both tũtiaria tũraria ũhoro wĩgiĩ partners. Mĩena yerĩ. Yeah, hygiene nĩ important, nĩ njugaga ũguo tondũ rĩrĩa gwakinya nĩ mwagĩthiĩ gũkoma no gakoraga ũmwe hena kamũhera karauma, rĩngĩ nĩ arĩkirie kũrĩa, ndanakinya magego, kana ũrĩa ũkĩrire nĩ arenda mwambie romance, nĩ arembia nĩarenda gũgũkiss, no wathiĩ ũgakuhĩrĩria hau ũkaigua ca ndũngĩhota. Ningĩ ũhoro wĩgiĩ nginya mĩthambĩre, andũ nĩ maikare na andũ nĩ mebundithie gũikaraga marĩ atheru, whether nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Wauma kũrĩa umire, make sure nĩ wethamba wega, nĩ wekĩra wega, tondũ kũrĩ ona athuri onao mendaga gwĩkĩrĩrwo wega, ti ũrĩa gũtigire na kĩndera rũcinĩ noguo arĩgũkora hwaĩ-inĩ kana skin tight. Arũme mabatiĩ gwĩthamba maita maigana mũthenya? Arũme no mwĩthambe maita merĩ, tondũ ndũgũgĩthamba rũcinĩ ũgĩthiĩ wĩra Atĩrĩrĩ. na waumĩra wĩra hwaĩ-inĩ. Hunyũ nĩ ũmwe na arũme. Amba ũtige ũrenda kuga rĩu twauma haha mwĩthambe twĩthambe mũtanakoma. Ah. Mwagĩtinda wĩra na mwatinda Tũtanaitire mũgĩthiathia tũgĩcimba. Na ndirege. Taigua rĩera rĩrĩa rĩ gũkũ. Ii. He mũndũ ũraigua ena kahera. Kũrĩa gwĩ kwega. Eh? Ũrethamba nĩgetha Na rĩngĩ ũkire wĩna gakari gaku ũrĩ o wiki. Ii. Ĩtiguo? Ningĩ ta rĩu nangĩ tũgakinya mũciĩ rũciũ Ta- tondũ ta- thaa thita na kĩndũ rĩ, atĩ ũgũthiĩ gwĩthamba thaa 8 Kinya 8:30. Cia ũtukũ. Ona toro no mena kũra ũra. Ndũngĩrwo wĩ mũrogi. Ona toro nĩ ũraga. Ĩni. Nawe harĩa ũgũkũnyitĩra ũgakoma wega tondũ wĩ fresh, ũkanogoka, ũkaigua nĩ wanogoka. Gakĩroga kĩmwe thaa 10. Rĩthamba rĩmwe ti rĩiganu harĩ mũndũ ũme? Mũndũ ũmwe ndabatiĩ gwĩthamba rĩmwe wega. Aca, aca, ndũbatiĩ gwĩthamba rĩmwe. Ũragĩthamba rĩmwe nĩkĩ? Ta rĩu ndũthambire o kĩroko, Ĩni. ũrĩcoka gwaku ũtukũ cuari na nĩ ũthiangĩte, nĩ wĩkangĩte Ũtanagĩcimba. merĩ matatũ, ona ngari-inĩ ĩyo uma kuma ona ũrugarĩ nĩ ũgũthithinaga. Gwĩkĩraga AC. Ona ũgĩkĩraga AC, nĩ wega mũndũ gũikara e mũtheru. Hau. Ndagĩtarĩ tatwarĩrĩria. Niĩ ndigũkũhitha, niĩ ndingĩmenyua, ndingĩmenyua ũtukũ, hapana. One Na warie biũ. Hygiene, hygiene nĩ important. No tũtetere, no tũtetere tondũ Rĩu na rĩu ndĩ haha. The reason twĩraga mũndũ auma kĩoro ethambe moko. E moko, ũngĩgĩkorwo rĩu haha wĩ haha wĩ mũthuri, ndũngĩnjĩra rĩu wetetera na maũndũ mothe maku mega, no ndũngĩnjĩra atĩ rĩu we wĩna kĩoro private. Mũciĩ. Ĩhĩ, mawĩra-inĩ percentage ya aruti aingĩ a wĩra na andũ aingĩ arĩa makĩrĩ maobici-inĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ya mũrango rĩ. Ĩyo ngerekano ti njega. Hamoko na tũtirorania hamoko, okorwo nĩ hamoko, hamoko. Rĩu nĩho njũkĩte. Handũ ya mũrango rĩ, ũkĩingĩra rĩ, ndwĩra mũndũ akũhingũra mũrango. Warĩki kũhingũra mũrango rĩ, no ũrĩnyita indo ciaku tondũ nĩ ciaku, gũtirĩ mũndũ ũrĩmwĩra akũnyitĩre. Tũgĩthiĩ yura ino itarĩ na mĩrango, akĩrĩ tũnyamũ tũgaciarirwo thingo-inĩ. Haya, nĩtũkiuge rĩu nĩ wakiuma hau. Rĩu nĩtũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtetera, ũngĩkorwo ndũrenda gwĩthamba mwĩrĩ rĩ, caria wipes, wĩthambe moko na thabuni, thiĩ wipe indo ciaku wega, tondũ icio nĩcio cirĩkĩingĩra on the private part ya mũtumia, na private part ya mũtumia tugaga nĩ njetereri mũno. Ũguo no eterere nginya tũ germs tũrĩa ũgwĩkĩte atĩa, ũkumĩte natuo na kũrĩa ũkumĩte natuo na kũrĩa wĩra-inĩ, na we ti mwaganu. Rĩu haha nĩho rĩu ndĩrenda ngũtetere rĩu nĩguo maũndũ maku matikaritũhage. Ta rĩu infection nyingĩ cia tumia, percentage nene cirehagwo nĩ washroom, either direct or indirect. Ũguo nĩ kuga atĩ we ũngĩkorwo nĩ uma mũrebi, nĩ ũthire wanyita mĩrango ya kĩoro, wathiĩ wanyita kĩga gĩaku wega, nĩ kuma na contamination cia bacteria na cia we wathiĩ wauma na kĩga gĩaku watwara mũciĩ na ndũnahura kana wethamba, no infect mũtumia waku. Ũguo nĩ kuga atĩ mũtumia waku nĩ akwambia kũgĩa kahera. No agakwĩra niĩ ndiro niĩ tondũ ndiumaga mũciĩ, ndithiaga outside washroom rĩ, niĩ ndarigwo infection ici cirakire atĩa, ciranyumire ha. Later on na ũkambia gwĩthũa, ũkambia kũigua urethra yaku nĩ mathugumo nĩ maragũcina ũguo. Kuma atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria kĩanyu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgwatirie ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa gĩtũmire mũgwatanie infection iria rĩ, no gũkorwo mũtauma na hygiene ya gwĩka atĩa, ya kũigana. Idea rũratwĩra tũgethamba twakinya mũciĩ. Idea nĩ ĩmwe. Ũngĩkorwo ndũraba mwĩrĩ ũngĩ tondũ tũtirabatara mũno rĩ, haya, wĩkinye, wĩthambe ũthiũ, wĩthambe moko na wĩhure kĩga gĩaku. No rĩu handũ ha gũthambia hau hamwe, ndũgĩthambie o rĩmwe? Haya, rĩu nĩ gũgĩtetera, mũragĩtetera. Ũngĩmenyerera ta ithuĩ gũkũ nĩ twĩmenyagĩrĩra. Atĩa? Gũkũ na nĩ Okorwo nĩ bata, okorwo nĩ kĩoro ũrathiĩ bata mũnene gũkũ gwĩka Gũkũ atĩa? ũkĩrĩ kwega. Mũndũ akĩrĩ na ma akĩrĩ na timetable yake, nĩ njũĩ njũkagĩra ngathi kĩoro kĩnene rĩna ngathi rũciũ. Aca, ũtheru nĩ namba ĩmwe na Bibilia nĩ yugĩte. Rĩu rĩ, ũrenda tũ compromise kana ũrenda tũwĩtũke? Ndauga mũndũ emenyerere, mũndũ emenyerere. Mũndũ atinda mũgũnda, rũkũngũ rwĩna thĩna. Ĩni. Na mũgũnda ũkĩrĩmwo wĩthithinaga, nĩ thithina ũrĩa nungaga ũru. Ningĩ tũrabatara rĩrĩ, No mwakĩre. Tũrabatara rĩrĩ atĩ inyuĩ inyuerĩ mũgĩkando rĩ, kana mũkĩhĩmbanĩria rĩ, kwĩna fresh breath, atĩ we ũranunga wega, mũtumia waku aranunga wega, no ndũgĩtuĩka ũmwe aranunga ta thegere, ta thengere, ũrĩa ũngĩ aranunga ta marikia, mũcoke mũnjĩre no mũrĩtwara raini ĩmwe. Hau nĩho ũrĩkora kifo cha mende, na nĩkĩo ũkoraga athuri aingĩ thaa ici nĩ maraimwo nĩ ũndũ wa hygiene. I can tell you for true. Nĩkĩ? Mũtumia nĩ eharĩirie, nĩ ekĩrire ka night dress, ona ndanekĩra gathara mwaki, atĩ nĩguo wahutia ũguo gũtirĩ handũ ũrĩrũgama na bump, atĩ nĩ ũndũ wa gũte mahinda. Na nĩ wega mũthuri ũyũ, mũtumia wothe amenye atĩ nĩ wega gũikara hingo ciothe, nĩ ũndũ wa actually tuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrizonaga na mũtumia no thikũ 5 he mweri, o rĩrĩa ovulation, hĩndĩ ĩyo no ũrĩa abataraga ũgĩbatara. Thikũ ici ingĩ ciothe mũtumia akoragwo, twĩtaga follicle stimulating hormone na luteinizing hormone ciĩ thĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, most of the time ndakorwo na meigui ũguo. Rĩrĩa haha hormone ciothe ciambatĩra haha ovulation, hau noho ũkoraga, na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩ, mũtumia rĩ, nĩ ohire nda, nĩ ohire ĩngĩ na nĩ ohire ĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ ovulation yoka rĩ, mũrizonaga the same, inyuĩ inyuothe nĩ mũbataranaga. Hau nĩho tũrauga atĩ athuri nĩ wega makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ mwĩrĩ wao ũmbĩtwo atĩ constant hormone yao, testosterone hormone yao ĩkoragwo ĩ igũrũ hingo ciothe. Noguo nĩ kuga atĩ hingo ciothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩneo. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa mũthuri na haru nĩ wega twĩkĩre na manyite wega. Nĩ wambĩrĩria gũcira. Nĩ wega mũthuri wothe kana mũtumia wothe wĩ hau amenye ũũ, atĩ kĩndũ gĩothe kĩthondekagwo kũringana na bata wake. Ũguo nĩ kuga atĩ testosterone ya mũthuri, ũngĩtũra ũimaga mũthuri waku, yambagia kũreduce, na nĩkĩo ũkoraga athuri aingĩ arĩa maimagwo conjugal right ciao mathiaga magekora ruo na maheo matirahota. Nĩkĩ? Tondũ psychologically hormone nĩ ĩtũmaga signal the needs ya. Ũguo nĩ kuga atĩ tarĩu thaa ici mwĩrĩ waku ũngĩgĩa stroke kana ũkorwo nĩ ũragĩte ka fracture, ũkohwo guoko gũkũ, the reason ona wohũrwo fracture ĩrĩa ũriganagĩrwo nĩ gũtambũrũkia, tondũ mwĩrĩ waku nĩ wariganĩirwo nĩ kĩga kĩu. Ũguo nĩ You can become contagious. Ũguo nĩ kuga atĩ ona mwĩrĩ waku no ũrĩriganĩrwo nĩ gũthondeka testosterone hormone yaku ũngĩkorwo ndũrĩmĩhũthagĩra. Ũguo nĩ wega mũtumia wĩ hau, ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũthuri waku aigua akoragwo agĩkũhingĩria mabataro make wega na kaingĩ kaingĩ, te hakikisha nĩ weka atĩa, nĩ wamũne hingo ciothe. Ona the sport peoples matiugaga atĩ mara retain energy yao, mahũthagĩra energy yao nĩguo ĩgaikara ĩgĩthondekagwo kaingĩ kaingĩ. Na nĩkĩo iguaga akwĩra atĩ ningĩikara itagũkorwo ngĩka exercise, mwĩrĩ wakwa nĩ ũiguaga wĩkĩ, wĩ a bit stiff, na ndambia kũruta exercise rĩ, ngakorwo nĩ ndĩranoga na ihenya, nĩ ndĩranyitwo nĩ muscle pulls mũno. Ũguo no the same, mũthuri nĩ aikare akĩneagwo indo, na nĩkĩo arutire kwa kwao mũciĩ agĩcirehe hakuhĩ, nĩguo na thabarĩ ĩno ya gũthiaga gũcigwĩma ĩnyihanyihe, akaneagwo o ũtukũ o ũtukũ o ũtukũ na Atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo ndanyita ũrĩa ũrauga rĩ, ũrauga atĩ mũndũrũme angĩhinyĩrĩrio kwĩnyerekia, ũndũrũme wake nĩ ũgwĩthuna. Nĩ ũthunaga. Ũkahiũka. Ũkahiũka, na haha rĩu nĩ agoka na disadvantage ĩngĩ. Arũme aingĩ mangĩimwo na nĩ marenda gũkorwo meroyo na nĩ metigĩrĩte. Ta rĩu he mũthuri wanjĩrire brother yake, sister ciake na baba wao makwĩre nĩ HIV. Ũguo mũndũ ũcio akorwo na phobia ya kuma nja wa kĩhiko. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ araimwo conjugal right ciake rĩ, no anyite mĩgwate self love, na nĩ ũgwati mũno gwĩka masturbation. Tondũ no ĩgĩkorwo na effect ũguo nĩ wega andũ haha magakorwo na By the way, masturbation nĩ satisfying. Angĩkorwo mũndũ nĩareka masturbation rĩ, hera ngwĩra he bata kana ga Samantha nĩ wega kwĩna ga Samantha. Ehe. Nĩ wega kwĩna ga Samantha. Ĩ, kadori keho. Ehe. Kwanja kena AI. Gekĩrwo yai, gekĩrwo yai nginya nĩ kararuga rĩu. Ĩ, kararuga ĩ. Well, thĩna ũrĩkũ? Ah, one. Angĩkorwo nĩ wakĩimwo ũguo ũrakiuga rĩ, Nĩguo ndĩrauga. no anyerekio rĩ, Ehe. we train ũhoro we wĩgiĩ we masturbation. train na wahota Na wahota rĩ, na wakorwo ĩ addicted. Na rĩu ona rĩu ona Hatirĩ bata haha ona nĩ ingiagwo mũno haha nĩ rĩrĩa ndabatara ngerĩkĩria ĩkorwo na disadvantage mũno. Kĩga kĩa mũndũ ũmwe gĩkoragwo gĩthondeketwo na tissue tweta copernova tissues, tissue hũthũ mũno, na nĩguo mũndũ akorwo akĩ ejaculate no nginya hakorwo na temperature. Oh. Na temperature ĩno ya masturbation ĩrehagwo by friction, kũrab kĩga gĩaku na the other parts. Ũguo rĩ, grip kana ũrĩa ũkũnyita kĩga gĩaku rĩ, gũtirĩ kĩga kĩa mũtumia kĩngĩnyita ũguo. Ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa system ya mwĩrĩ ĩtagwo mechanism of body defense, yugaga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ aim yake no kuongerera temperature rĩ, na temperature ĩno yongererwo nĩ ĩroka na friction rĩ, ithuĩ tũkũgũithia temperature rate. Ĩgathiĩ thĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ndũrabatara kũrambuna mũno, no rĩrĩa ũgathiĩ kĩga-inĩ kĩa mũtumia rĩ, gĩtia consultirwo temperature ũrĩa ĩgũkorwo. Ũguo nawe wathiĩ harĩa ũgakorwo na thĩna twĩta hypersensitivity. Ũraingĩra ũguo tiriga ĩgathoma, ndiũĩ kana nĩwona ngari ũrĩa ĩgĩcamũka ĩthomaga, ĩgathoma. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mwĩrĩ ũcio ũkahingũra ngaĩ, wahingũra ngaĩ ũka ejaculate. Na rĩu haha nĩ thĩna, mathĩna merĩ: hypersensitivity. Athuri arĩa makoragwo na thĩna wa hypersensitivity menyararaga nginya enyewe, tondũ ona matimenya makĩambia na makĩrĩkia nĩkĩ, tondũ within seconds. Ndakwĩra haũrĩa ũkera mũndũ ũkamũtũmĩra mbeca kuma Mombatha na agoka na ga flight ga ndagĩka 45, agacoka agoka kũrĩa ũkamuoera umbo ũkamũtwara harĩa ha ũkamũtwara ũguo atĩ wamũtwara gĩthĩnjĩro, akĩruta nguo ta rĩngĩ akũruta na ndagĩka 3, no wĩra ũrĩa ũrĩruta hau kũruta na sekendi 3 kana 30. Ũguo mũndũ ũcio angiuga atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nginya ũrĩrwo bĩa. Na nĩ wega athuri aingĩ arĩa mararĩrwo bĩa, na nĩ mũrĩ mwacemania na mũndũ rĩa mbere, ũmenye ti kũrĩa rĩa bĩa, nĩ thoni akũhumbagĩra ũguo wega. Nĩ wĩra ũrenda kuona, nĩ wĩra wa tũhũ. Atĩrĩrĩ, reke tũgĩkorwo ndagĩtarĩ twerekeire nao atumia nĩ maratũmĩra ciĩtagwo atĩa nyamũ ici? Nyamũ ici cigathagĩrĩrio gũkũ ng'enda-inĩ. Tildos. Aha. Nĩ tũĩ tũnyamũ tũu? Icunguruma. Ĩni, ĩ tũu natuo nĩ tũtũmĩte atumia aingĩ mũno mage interest ya athuri. Atĩ ũngĩrora atĩ bagi nyingĩ rĩ, Gatiagaga. itiagĩte tũnyamũ na ndũkanjũrie kũrĩa ndamenyeire. Hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩ mwandĩki wa mohoro no Tũnyamũ research. tũu. Rĩu rĩ, nao atumia atĩa? Tũu nĩ tũtũmĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno ona atumia mage interest ya athuri ao, tondũ kĩndũ kĩa mbere, mũtumia he part iria agĩrĩirwo cikoragwo ci very sensitive. Na hau nĩho njĩraga mũndũrũme gũthiĩ harĩa ũgatinda ũkĩringa kũringa kũringa tiguo atĩ kũratũma mũtumia akene, tondũ hingo ĩyo no nginya nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũkĩmũmithia. Hena part iria mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũhutio. Na rĩu atumia icio nĩmo maũndũ marĩa meingĩrĩtie he nyamũ ici, tondũ we nĩ aramenya harĩa angĩhutio na akorwo akĩigua ũrĩa arenda kũigua na akĩrĩkia maũndũ make narua. Na hau noho nao marakora magĩthũkia. Ũgakoraga mũtumia ũrĩa nĩ sensitivity nĩ ya kĩrĩa, ũgakoraga mwĩrĩ wake nĩ wagire sensitivity. Rĩu ũgakora ona rĩrĩa ageria kwambia gũcoka na mũciĩ, bado aratĩki ihinda iraihu mũno agĩgatuĩka nĩ aiganĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ mwĩrĩ wake he part iria cia affectirwo nĩ kanyamũ karĩa. Na gĩcunguruma gĩkĩ ti responsive. Aca, ta rĩu njugaga harĩa acio mekaga masturbation, ndũngĩringithania guoko gwaku na njĩra ya mũtumia. Njĩra ya mũtumia nĩ very soft, guoko nĩ very rough. Na hingo ĩyo nĩkĩo ũraigua mũndũ hingo ĩrĩa wamenyera masturbation, ũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa njĩra ya mũtumia, nĩguo ũkoragwo ũkĩ-release ona ũtekĩte ũndũ, nĩ tondũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo na ũhoro ũrĩa wĩkuo. Kũrĩ angĩ nginya ũkoraga ona ndakoragwo akinya, akoraga nĩ eitĩrĩria we mwenyewe Na magũrũ-inĩ tacio nĩ kuona tu. Nĩ mũmathondekaga? Nĩ tũmathondekaga, nĩ mathondekagwo na makagĩra. Ũkũmathondeka atĩa? Ambe acenjie Addiction ĩyo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ njĩraga mũndũ ndirĩ ndawa ya gũtũma ũtige masturbation. So ĩyo nĩ decision, ĩyo nĩ psychology. No nginya we mwenyewe ũamue, o ũrĩa wamuire ũkĩingĩra, ũamue gũtiga. Niĩ ndirĩ ho gũkũhe ndawa ya gũtũma ũtige tondũ ndirĩ na gũtikoragwo. No ndawa ya gũthondeka kũrĩa ũthũkĩtie ĩkuo. Oh. Ya, ĩkuo. Na hena kaũndũ kangĩ ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ atumia. Atumia nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ onao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩ play part ciao thĩinĩ wa ihiko ciao, tondũ ta ũrĩa njugire, atumia aingĩ nĩo maratũma mĩciĩ yao yũre, na ũgakoraga andũ nĩ mara athuri nĩ marauma na nja ti kwenda, nĩ tondũ wa ũrĩa kũrĩa mũciĩ marahandwo. Na ũcoke njoke njuge o ta ũrĩa ũkũrĩtie harĩa mbere, kana mũndũrũme ahotaga atĩa gũka kwĩitũra.